Kaanza hiyo process ya nini ya kuokoka. Haha mbere yore nie ndiakomaga ngugi. Niki? Na nije gwa ni Ithiramu majikaga uguo. But nikiwa wakati nilikuwa hapo mimi nilikuwa napitiwa na mambo mingi sana. Nigukomona ni nyamu cia mithemba mingi. Nyamu cio kacia koma nawe atia? Nyamu cigo katiriri. Unakuta tu wewe umelala ukona hiyo kiga kiu kia nyamu hiyo. Okay, haita kuingia yote. Utakuta kuna mtu anakuja ajifananisha na huyo ex. Utakuta mara nimekalio ni kitu hapa siwezi hata kupumua. So nikapitia tu maisha. Nitanya mutairi ko ni wakinya. Jogu hena jogu. Wana koma nayo. No ri undu wa ajabu ni atiriri. Okay, reke nyambethereria andu haha atiriri kwe maundu ma husband spirit kwiko na maundu meri. Kwina andu makomago nao na makarikirio ni nyamu icio. Mimi hapana. Ilikuwa inalala na mimi. O haha yakinya climax. Anachomoka anaenda. Igaita ja. Ona ndika yaitaka ndaitaga ni narumagirira we sa no ni kindu kira nguigwa riu ninge ni ndatiganithio na kina murio hey tikioru no aje haino hogetereire tio gwe akiri warayoro reke ko yoro tonde ndinaguo tondu wana wenda guo reke ko heguo riu njoguana koma nayo no gutia atira gitonya yothe ni ile unaona sasa ni spirit kiu no ngitio taguo ginya kagui Nukagwire megucoka manyingiri spirit-ine njeru muno ya kwendaga riri nona ru uratigo uhangite riu ngwenja kwetha ma pornography ma indo icio ndikwenda mandu ni ndaingirire mandu ngiona matiranjaka riu pornography ri wenda kuona ni cia ya nyamu na mundu icio ni kuri ya ngui na mundu wega ona barathi indo ciothe utire kindu gitari ku nona ni ngwenja riu icio nicio wonaga ni ndio ndenja kwata ko ndaingira ku na riu ndanja kuingira ku ri riu nie ngwirorera na njigue wega muno ona gutiri undu ngwika no ni ndiraigua wega mwithithimuko lakini mimi sije ni ukugiriria ona ndiri undu ngwika ni ona horeirio wega uguo ndenda kuona nginya muico andire na thina kurendoretio ni mucukani riu ndirenda kurorio mwena wa masturbation umenye riria watigo hangite ri niwana ni kwethera njira ni ukwenda riri guka ni na riu na tondu ni ndirenda njuke nyambe nginya na kuria kiria Nairobi na ndirakinya ni ugwiceka riu ri ndirenda gwiceka riu kwenda kwirora ukunyoneka ni gugu njigua andu ati ni makinyaga Nairobi merorera ndu ukirorera ciothe ni ngurora ciothe jeje nginya andu aria nene muno are meciega nene biu ndore lakini gutiri undu haroka no lakini naona ayo ingiani no lakini ya mtu na munyama iko sawa nitahaena haka undu kareka ni kegega no ni ndaigwa ni thabarĩ-inĩ wega no ndiĩkinya riu ucoka wiki atia riu ni ngwiciria atiriri na tondu njiguaga andu anga nimekinyagia na ciĩga ciao cia mĩĩrĩ na moko na andu ndũrekengeria ngaigua ai hiyo kitu hata ingiani ndurakinya kauga atiri njigua nginya kwĩ ũhoro wa karati anga na cucumber ni ugwetha ni ngugeria muthenya umwe ai njoke nyone ngaigua ũndũ ũcio atiri he roho ranjĩra atiri unajua hii ni chakula unafanya nayo hivi ni ngugine ndukuigua wega muthenya ucio sikurudia tena ndajirie gwiciria atiriri ndakinyiro ni kindu gya gwiciria ati kwina mundu uroria nginya karati ya kuri ogwa ri na ndarona no ni waganu no ni waganu ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wako nĩ tinambe kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ Rwathamũkĩre mweke kumagia mũka wa Golden Palm nĩ ũrĩ ũka gũkũ wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga na nĩ ma nĩ ũrĩona atĩ nĩ maũndũ mega tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagira maũndũ maritũ ndũ mako makĩra thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩndũ kĩo gĩtũmaga twĩtũthe mũrĩ family the only family with positive vibes tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyari na mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire nĩ njikaraga ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũndiru na Ngũgũ wa Karanja MCTV you can only deal with me no mundu gukoretwo anokage karugano guku gatuika ati ni muradiru nani it is not me ni ucio muradiru nake na ithuĩ no twaye gukorwo twi responsible ati mundu ima haha thia gwika atia mau no matema mohoro
Nĩ wega tũkũrikania andũ metagwo Mavoil Safaris marakwenda nĩ ihinda rĩaku rĩa gũbanga thabarĩ yaku ĩ hau. No wende gũkorwo gũcera kũndũ ngũrani ngũrani, no wende gũthiĩ Masai Mara, no wende gũthiĩ Mombasa, no wende gũthiĩ Nanyuki. Na ngwĩra ũkahũra thimũ nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩciragia atĩ nĩ magoro na rĩngĩ ndũngĩhota ku afford, they are very cheap, no ũhote ku afford na njĩra njega. Na nĩkĩo ndĩ metagwo Mavoil Safaris tũrakũ introduce kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda gũthiĩ Mombasa kana wende gũthiĩ Dubai kana wende gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no wambie kũrĩhaga o kahora nginya ũtuĩke wa gũthiĩ kũu. Na nĩkĩo Mavoil Safaris magũbangagĩra thabarĩ yaku, ũgathiĩ na ũtua guide na kĩrĩa gĩothe ũrabatara na maũndũ maku mothe magakorwo me sorted. Mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0718 warie na CEO mwenyewe mwambie gũbanga na thabarĩ yaku na maũndũ mothe makorwo me mega. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo hau nĩ ũratwĩra nĩ tũrenda rĩu ũcenjie thimũ yaku, gĩa na gathimũ kega. Thikũ ici tekinoronjĩ yothe ĩracoka thimũ-inĩ, tekinoronjĩ yothe nĩ ũraingĩra TikTok, nĩ ũraingĩra Facebook, nĩ ũraingĩra YouTube, korwo wĩna gathimũ kega. Na nĩo andũ metagwo Phone Prince Kenya marakwenda ihinda rĩaku rĩa kũigĩra thimũ yaku, no korwo ũgĩcenjia thimũ yaku. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo lipa mdogo mdogo, twĩna kĩndũ gĩtagwo no korwo ũgĩtwara trade in, ũtware thimũ yaku ũcenjanie ũcoke nengerwo thimũ ingĩ. Wabatara gũthiĩ na kĩbandĩ na rethiti wĩrwo kuongerera mbeca cigana ũnengerwo thimũ ingĩ njerũ. No ũgũre tablet, speaker cia bluetooth na indo ciothe ũrabatara cia gũkorwo cia thimũ. Wathiĩ gwa Phone Prince maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. Thimũ yaku ĩngĩthũka kwĩ screen, nenda diagnosis, nenda earphone kana cindo gĩtagwo earpiece, wathiĩ kwa andũ metagwo Phone Prince nĩ magũcugũkia na njĩra njega. Makorwo kũrĩa Nairobi gũndũ gĩtagwo Bazaar House, first floor. Wamakora kũu nĩ ũkorwo ũkĩmarĩria na namba cio cia thimũ nĩ irahĩtũka hau ũguo. Karibu sana. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia manya mũno. Twĩna mũgeni wa tũcerera gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe, kawĩtagwo Zainabu. Njĩtagwo Wangeci. Wagĩkĩra tao. Reke njuge he hĩndĩ ndetagwo ũguo. Wetagwo atĩa? Saumu. Saumu. Yes. Ti gĩtũngũrũ gĩa Thaumu kĩu. Ngwĩciria hau ona Bible-inĩ ngũgĩ. Saumu. Saumu ona rĩrĩ nĩtagwo rĩrĩ hĩndĩ ĩno ya rent season rĩrĩ ni Saumu. Na ile kujifunga unajua. Kujifunga hiyo ndio kujifunga. Yeah. Wewe ni wehingaga? Muno. We sana na kuswali sana. Mpaka nikapata ile nini inaitwa sijida. Rĩu tamba tũgeithie nĩ wĩroragira tabarĩra citũ mũno ngũgi ngũgĩthiĩ kwanja ndĩrera gĩthukũ hana tara ngũgĩ ndagathekerere ndĩroragĩra mũno ndanjirie ulipoanza na gĩthukĩ ukakuja na mũthee ũrĩa wa gwitũ wa Kĩrĩnyaga ũrĩa umĩte Kĩrĩnyaga ũrĩa wa ndeto cia ngũrĩ cia gũkũ mĩtĩ-inĩ nikakuja tugeuka nginya kuria Karito Akahoni mpaka harusi Akahoni so nimekuwa yeah. Okay, that's very beautiful. Wewe ni wendete cia mũrĩo? Niĩ gũtirĩ ndeto itangĩaria kĩndũ gĩothe kĩrakenia ngoro yakwa nĩ tondũ ndanarĩra koguo niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩ ndũgũraga guoya we asa na ona manyenderie guoya niĩ ndingĩgũra ndũngĩona mbeca cia kũgũra asa Abari wo tũgeithia arĩa ũguo wendo nĩ tũkũhotana tũgeithie marĩtwa maku na kũrĩa umĩte nĩgetha twambĩrĩrie. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saumu Wangeci kuma Kĩrĩnyaga Mwea ngurubani. Ngaciarĩrwo Sagana ngacoka ngarererwo Sagana nĩ ndereirwo kũndũ kũingĩ ngarererwo handũ hegwĩtwo kunaitwa Jekambiti Maranjau then nikarudi tena Sagana na rĩu ihinda rĩrĩ ndĩ Kĩrĩnyaga. Good. Rĩu rĩtwa Saumu ndigũtinda gĩkũrĩa tondũ Kĩrĩnyaga nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Muslims aingĩ kawaciarĩtwo wĩ Muslim. Gwitũ kĩhumo gitũ nĩ Ithiramu. Cucu na guka matiarĩ Ithiramu no rĩu ndimenyaga nĩ guka wambire kũingĩra Ithiramu agĩcoka ahikia cucu rĩu akĩingĩra Ithiramu. Juu sasa sisi tulikuta mashosho na maguka mami rĩu ndamũkorire Mũithiramu na cucu arĩ Mũithiramu guka tũtiamũkorire. No marĩ Agĩkũyũ. Ni wa Kikuyu. Okay. Cucu kwanja nĩ wa harĩa Gĩcũgũ harĩa hetanagwo na hau Gĩcũgũ. Hetagwo atĩa? Rĩtwa ndingĩririkana. Okay, nĩ wega Gĩcoki. Rĩu wewe ũgũciarĩrwo kũu. Ni nguciarĩrwo handũ hetagwo Sagana. Sagana mjini. Sagana ti hau ugo mjini. Ya. Ngarererwo hau. Ndarerwo rĩu harĩa menyaga wega harĩa ndanjirie kwĩmenya rĩ nĩ ha mĩaka 6. Tuikaraga na cucu niwe underete but mamangu alikuwa bado ndani. Venye ugatigwo na cucu wanyu mwenye agathi kibarua then anarudi. We nĩ ũgũthoma? Niĩ nĩ ngũthoma ngũgĩ. Nĩ ndambĩte ngathoma hau ũguo tũmĩaka tũu nĩ hĩndĩ ĩrĩa twanyitaga haha ũguo wĩ ũkĩrwo wanyita gũtũ waingĩra wanu. Ndiathomeire mũno ndiakorirwo ndaingĩra mũno hau Sagana
niho mami egucoka riu ndina miaka 6 niho ekugia muthuri ni hekuma megutigana wa mbere ni ndoigwa riu nderetwo nie ni soso na mami ni ndiui baba ni kana karia ka wiritu ni ndiui baba we first born mimi ndio first born okay. Yeah. So mami he mundu gu connect mami na muthuri weho no muthuri ucio ri aumite Maranjao no ni oi ati airetu Ithiramu matihikagio ni a Kristo koguo no nginya huthire triki koguo okira ke connect na muthuri wari ho mukurino aumite anga kwao agacoka riu ucio tondu ni uhoro wa mjini ri agoka akamu connect na athuri ari atene ari a muslim nigetha riu magacoka riu kuri athirimithirie muthuri ucio ni ndimenyaga no ni ndakoriria gito Hassan ta muthuri ucio mamu connect na mami uri koguo agicenjia ritwa ni acenjia ritwa tutekumenya ati ti Muithiramu original riu ni fake nigethe gwatire kiria arenda na ria kigwatire na mami enyitetie miaka iyo yothe na makinyitithanio ukiki wa Githiramu kadogo tu ile ya mashahidi na kuaga mashahidi wane upande wa iretu wa mutumia na usaidia na magikinyitithanio na twarikia andu makinywa cai na kahua ri ni twagituikire ndonire mathanduku makipakwo ma mwana na nyina na ni twoyana na muthuri nginya Maranjao nginya twakwamba tukinye Kabiti twakinya Kabiti riu ni tugucoka tuingire kibara kingi gikanona andu handikitwo Maranjao prison ni njui yes riu ni tugucoka riu tunyite thabari yo tuthie kundu kuraihu muno no tutanakinya ri ni tukuingira handu he handu tukuingirio ha muthuri umwe muthuri umwe wekirite nguo njiru muno ari mukuru muno muthuri ucio ri ni twarirwo ku Maranjao ndungiingira utambite gutonya hau uria twerirwo ni muthuri baba ucio ni ndiwe kana niguo ku mwathi gwikwo atia ku ku twathie kugangwo muganga yes ni tukugangwo na niguguthinjwo mburi na mburi iyo ni gucoka irutwo tatha tatha ucio tukanio na kamume yake ngine getagwo Gacuki niko ye anungi mithunga Gacuki getagwo Gacuki na ni kahuraga rwagi gatumagirwo ni andu kuhura rwagi karwagi kau niko gekuoyo tatha uria tukanio na thakame na indo ingi itoye nona ndari mwana bado no ni memory yo ndiri anjeherera hau ni tugu itapigwe iyo tatha ipigwe alafu twiro tuhaice handu twina mami riu ni ithu ageni muthuri uyu ndekugangwo ngane yake gangitwo tene so ni tukuhaicio hau handu iguru kuhaimbio kuhaimbio ngugi ngugi Israeli kaidigo ni kinyire kuria guthiago riu tulipo haimbio akaja gutuhura na tathore na mrahoro mwina nguo tutikũrutwo nguo no gatutiari iratu twahurwo wagikiaragio aragio no ndirikana gole aragia na twarikia ri he tunyama tu twarutitwo mburi no ndingikwira haria twarutitwo tunyama tu hari kaundu ge guthondekwo na gatumwo tutumwo takamufira uguo na kauti gutanuko ge gutanuko ni mukumeria ni tunini wanga sina nyokwa ni mukumeria ni mwameririe ni mukumeria ni anga ni githito ndiui ndacokire ri kumenya thutha na ndiramenyire oro riu na ni twakirikio guo riu ni tukumagara kwa muthe ni thabari ndaihu muno ni tuthire kundu kuraihu kuria twathire mucii ucio witu ni handu karimaini twang'ethaniire na kundu gwitagwo Ndorome riu Ndorome twaganitio ni rui rwitagwo Thara koguo watu wakule na huku tunakutana kwa mto na muthuri ni twagithie na ni twanjia live twakinya tuku kanyumba keho wega nyeki we keho kanini ugacingu twakitutatu na twa borithi twakagutwara raundi ni twagicaga we ukoma ku nigetha cionane tugukoma ku ngugi tugukoma we wakomire ku koguo gukoma ku kungi na mathiuriri we ukoma ku nie kwanja ngomete thi me gukoma ku ni cikuonana we ngugi kaire ane mutuko moru guthikiriria aciari nie ndiguthikiria tondu athikiriria tuguthiaga ne oru na ni waganu ni kirumi riu ri ni twakirikia na mutheri atuika active muno ni ekundwara cukuru cukuru yo riu yari Maranjao ni andu kuma hau twari ukinya hau cukuru ni kundu kuraya muno nigetha tukinye Maranjao prison niko guthomera Maranjao prison Maranjao yani primary school no eshule ero ethi wa
wa nyamu ino njera andu aya njera nio mari tutahagira mai cukuru nio mokaga gutuhatira nio megutwikira maundu mothe nginya tumigunda twa cukuru no mora ni ithu turitengeria mora mukero mwatengeria ni mai aumaga makamatengeria ndwaga saje 6 uguo no ni ndirona ndiakinyite 6 makamanyita riu uria ciana ikumahatiriria thigari nacio ni tondu ciana ni irona koguo ciana ciana group ina thigari koguo kana karia gekuona ni gekuga so riu mugakimatengeria ukona ni marutire nguo mundu ingira githaka tondu ndwe na white na ni hindi o mekiraga white yo so tukisoma nikasoma nikiwa smart ndakwirwo na thukuru andu tondu no ni angandekiraga iratu thukuru iyo na nini ndakiri nilikuwa smart riu andu metagwo twana tukakirwo riu muikarage tata wa ngeci smart ucio ni ugucoka smart ucio thire uguthira niki oi ni tondu muthuri ni ugucoka agaruruke kwenda atia riu guira twokete nacio na mathanduku ri ngugi nginyo na uniform ino ni gucoka yanjie guthira ni mwanje kumikira savasi riu muthuri ndaragura kindu kingi kindu aragura ndwe mwokete na nguo na mathanduku na riu anga kindu agurire no uniform iyo iratu mami ni anjigite wega mami sasa ikawa nimeanza kuishiwa riu na ndatiga kuonaniririo na utiari mundu ungi wa kuonaniririo ku riu ni ndakeja riu survive ta ciana ciaku ndaja gukinyanga maguru ndaja mutwaja muturire ungi murito muno mami ni egwikara we ni egwikara agekage mwana wa keri ni egucokio kure gwa gathe ni egucokio gwa gathe na acokio ku ningi hindi ndiathire riu ni kuigwa ndaiguaga mami akiuga ni eguthie erwanga ni ohirwo ni muthuri rithe wakwa so masafanyo hivi na vile ndio azae na ni ekucoka aciare ni egucoka agienda ya second born second born witu no 84 ni egucoka agie na rikia kugia agianda ningi ni egucoka kwa ngoma kwe maundu maingi ni egucokio ni undu ningi mwana ucio akingwe ndio aciono na hawa watu na mami akirerenda na mwana na agicokia ciare aha mami aguka guciara ri we tukanyirwo ni ruo riu na muthuri riu na ndarakioneka ni ndie kuri athiaga na ni agicoka muthuri ucio atuikarira muno enda mwana ucio wake muno mwana ucio wake angiaririre ni thina riu ni na mami twatukanagia uguo mukahurwo ndari atuhura ndingimuigire no ni kumutindikiriria ile matusi yani unatukano kiundu kiho we kiuru muno twagitwarithania uguo riu ni ukurikia class 8 ngogethi kurikia cukuru watigire kirathi kiriku ni nguririkana ni twauma Marajau after riu mami ni agia ciana igire na acoka na agia last born gaka gaitu riu twacoka Sagana riu gwe cucu riu murito ni maremanwo na ni guthukire biu mugicoka Sagana tugicoka Sagana twacoka Sagana niho riu gucoka nyingirie cukuru ndika ndaingiririe ngathiri ndiririkanaga kaundu kau kotaragikura riu miaka yothe ndacanganikeirwo wathukire ndathenire nginya hakiri ikigia giko mwana wari mugi ni ngukiingira cukuru na ni ngugithoma nginya standard 5 ndakinya standard 5 haha tuguka gukira 6 nigetha thie 6 niguo twi 5 ithu twathomaga IRI kwari na IRI na CRI kwari na mutumia kwari na mwalimu mutumia wa IRI ni gucoka kureho mwalimu muthuri ni muthuri uyu tiwe gwituika muthuri wa sau riu mukwendanira mwana wa class 6 mukwendanira kwendana nake ni atagwo guthie riu guthie atiriri cucu na family no tukuhika kuo ri ni andu aria maguranaga atianga kimburi riu cucu ni wa family ria ku guthi kuhika nyina wa kuuri nyina mwanake uyu ni ekwira cucu atiriri mwarigu ari na kairetu nduthi ugakarehe kangeithie na cucu anjire Sunday mwatiriri riu cukuru ni hingiro nigetha riu tuhingure January nyingire 6 hindi urio muiretu munene tondu ni ugikarangite ari ndikairetu kana no rakiona ni undu woku hiri ndurakiona riu ngikora njiga no guo ri ni rakiona bado no babati riu hindi ni kiumetie kiria uko ndarumithitie njururi na gukana nyondo ni ciumire riu hindi iyo riu ni ndakikoragwo na afro riu ndakoragwo na afro riu no ni ndati mafurubanya ni mekite ati asa ndire no maburu bwaja ni matui ukigwetire
njaganie ngugi we no urayo rotini ndirakwaga ni we riu ni ngucoka oha riu kairitu gakiiguaga riu ati ndirakiiguira tumiana kuu uguo kumbe kwina tuthe tungi twi hau riu cucu wanyu ikwira uthii ukageithania ugithie ndinguthie niwe kundwara tondu ona ndikiui kuu niwe ekundwara anjire ngugutwara tukugera kwa mutumia murata wakwa tuthie ngutware nie thie ngikiraga ngithi mugunda gwitu wakiraga ugathie polisi ya Sagana pahali iko mugunda witu hutithitie hau borithi koguo cucu we akire tondu kuu kwao ni town kwa mwanake akire athie mugunda gwetagwo Kanyiriri nani andige guku oke akinjoyaga na noguo gwagithire nyenyi na mwanake ri akigurira soda ya Fanta na akindugira tumatumbi soda ya Fanta no ndirakiona ni ngunure ina tumunju riu ndakiuria munju ni wake ngakirwo ithondekagwo na mai ma rui na mai ma rui kawaida me munju na tondu bado hakiri cirio thi wikinyua sawa na matumbi makiri na mailiki ni ngwenderero riu ngirwe iliki so unajua iliki iliki hizi viungo Islamu wanapika nazo sijui sasa wameweka mayai hivyo ndivyo alinijibu yani I mean na we ugikiria nie ngikiria ndarikia kuria no kuratu kamenya ngugi tondu akinyete ku kindu thaa 8 riu ni kwanjirie gukinya kindu thaa 12 hau mwalimu eguka mwalimu ria ndamuonire ndiamwendete no ngindo gwe mwalimu atendekete cukuru ni hakwa ndiamwendete ndamuonaga ngethithimuko riu ringirire uguo tondu kwao ni kituka arabu ingire cia thutha ri aingira ri ni ngimaka ngiuria nyina atiriri itekomea riu no nyina kai mucumari uyu ari wa guku kwanyu akijira ni mwana wakwa ni ngimwira akoragwo mwana waku arabu riu brother yake kara kanini twathomaga nako na twaikaraga giti kimwe tene gutia ikaragwo desk andwana so ri mundurume okire agitugeithia akihituka agithii na kuu thutha ni ndiri na habari ondu ngugi tugiikara ndigietereire cucu cucu ndegukaga kai ni watuka nyina mwanake anjiri atiriri he brother nge bado ya mwanake uyu maceraga na kazini yakwa ucio ni ndamui wega biu ucio nake agiuka perepere nyingi muno no cio ndiari na thina nake tondu ni mundu ndonaga agiuka akinyita guoka akija atiri kuja na huku nyuma sasa kwa nini ugushinda hapa ukipigwa ni baridi siju ukikuliwa na umbu kuja ni kuonyesha akigusia guoko uguo tondu ni mundu ndonaga gwitu ri akoragwo na my cousin ri mimi hata sina shida na yeye na tukaenda huko nyuma nikora karumu kari ho kari na itanda ici nene muno uguo na gai studio sati uguo akijira kalia hapo na mimi nikakalia ni ndire na ndire siria ni muru sadi sawa wathukire ria ndonire riri mwalimu nioka na niingira rumu iyo ngita mwana kiocio ngimuria atiriri kwa nini wana ingia kwa rumu zenu akijira si ni brother yetu na huko ni kwake naye wake ngimuria na kwake kivipi kwa nini umenileta kwake mimi simpendi huyu mwalimu niko ndiramwira haya akijira usijali kaha hapo na kiarikia mwanake uyu njui akiuma agithie uyu nake agikara ndeka nini akijira atiri nenda msikiti na rudi uyu mwalimu sina habari na yeye uenda msikiti usienda inihusu yes but alipotoka ndikane hakrisi yake na nyina kane ciake wiki ni ria ndathire guthukia murango ilikuwa ishafungwa so venye ilifungwa nikajaribu kusimama hapo kwa mlango na muita mamake na muita nyanyake gutiri ungijitika nyina nasokire kido da tika kwari kido da igirika undu takaugu agiuka akijuria akigimwira atiriri kaindiri inuka thaa cigana kai cucu ariuka thaa cigana akijira atiriri ngimani ndenda kuinuka gwitu sasa sayo nalia akijira atiriri ndungiinuka mjini ni kuraihu na ni utuku ngimuria na sasa kwa nini mnifungie huku kwa nini nisikai kwako nyanya aja nichukue huko akijira we ndukamake we mucie guku ni mucie kwanyu we guku ni ta kwanyu na nikatulia itekumenya ningi mundu rania gucokoke nyegucokoke kindu anga thaa 4 kindu ta kiuguo no kali eguka na ubarathi wake na ufuda kila kitu hata sasa akaniongezea ile chuki ona akalala na mimi ni ukunyita kia hinya ni kia hinya tondu riu ni guti handu twikarire thi tukiaria tukirana ni twendanite ona ndiu macio ni kuga ona gutiri undu arauga nona na no kumumunya
na kabangu kwikaga ati riu ri nego gucoka guthia atiriri nimelia sana na nimechukia sana na akaniambia usijali usione kama nimekuharibia maisha mimi nitakuwa ujue mimi ni kiongozi wa dini na siwezi fanya hivyo unafikiria gemule uwezi fanya na ushafanya akijira so sasa nitaita watu tushikanishwe na riu uri my cousin ni gucokoke rucio kiroko my first cousin witu ni gucokoke akienda kumenya kai mwana uyu atanoneka na susu anga ni ndiura hacokire aithi hau tondu susu ndarigirwo ati ni susu mari na mubango kana kwari ata sijuagi ata wale usijai kujua na akaniendire kumenya kwa nini na akienda tuinuke we no uinuke uthogothanitio githemba kiu ni ri koguo ndiendie ni ndamwirie ndikundunguthie so ni kaka riu kamwana gaka kao kanini ri karathie mahingura cukuru na riu twathoma nako toikaraga na kothi ni gego kakanjia kuria murwanyi na tele shuali mtoto wa shule mtu arika langu toto alika na mwanake ucio wao eni unakuja unamweka kwa nyumba wanafunzi shwali na riu ni akitamulirwo ruhi na ikanio maundu macio na ni agicokire agitando na agitatumia sorry gwikaga ati ukihika muiretu wa muithiramu no heago mahali muiretu akaheo we mwenyewe yeye ndio upeo ruracio nikaulizwa gukoragwo mubanganite na mwanake niki ukunjitie kuringana na uria hana uhoti wakwa tondu ngitia mundu kindu na ndari ni guti handu twaririe ati tukirana niona riu ndacokaga kuigua riu aya mokaga thuria mokaga kuria mundu mahali yako ni pesa ngapi riu ndarigiro riu uguo ni kuga atia akija ngemwira mimi sijui na sitaki ngemera mimi sitaki akija makija lazima useme kile unataka ningitamuka magana matatu matimo meguthima yurio na haria ndio ninaita one ya magana matatu matiguthima ekiro hara ni ndu wa kuruta itago marwa ya iko na nitwage survive nitwaikara uguo na murugire ucio ndari undu ya gucenjia ati agakorwo mwega ona gutiwira aruta wina kuri uri ai ni gukanyakanya riu tiga gukanyakanya riu Ngai mwathani okorwo uguo maniguo maundu makoragwo ni maritu nginya ni njiguagira riu ciana iria njigua ciero ni ciaripwo when I imagine katoto kadogo that's very sad yeah so tukawa sasa tumesurvive hivyo sasa lakini ukumbuke moyo wangu mimi simpendi no ni guikara kwa hinya wa thina na ndaikara na ite wanu na ite tu ari mwarimu Nyeri no hindo ni afutito wira na ngigituika gwituika ni gucokio wira na guyukaga thuri kari hoe na kioya fairo ciake kamuthuri atakara twakorete na kuria maranjau niguka kwa fairo ciake na njiro ni egucokio wira no ni ngwamba gutigwo coke tumane ni egucoka angire okay na gugithio uguo na agicoka akingira na angira tugithie Nyeri twathie Nyeri ni kwandikitwo mwarimu kwari na boarding ya watoto wa yatima na mutumia ungi mundu uyu ndari na mutumia ungi no ni okay mbere yo ni ahikitie muiretu tene ni arume ari okay ndoi kuhana by the way nyambe gutheria hau na timu maraya ningi mucambia ti mururi no ndangihota kwiyuhira mundu gwetherwo ethagirwo agetherwo riu ona koguo ndoi ura guthiana na kuu ndathini sometimes ndimo bremaga muno no ni joka ni agiri gukorwa kurite riu ri muthuri ri ni tuguthie Nyeri twathie Nyeri rikura ni boarding ya yatima kwina anake marathie thukuru na nja magoka hwaini akamathomithia Qurani na nini anake acio no turi thaka nao kuu ni moka tukaruga banya na we mutumia ni na gacoka gathikurugira muthuri aga murakaru muno akaja kuhura ciana hasa nyinya moni ni bibi ya mtu na cio imwana iramwira ati nona imwana ici koja cia 8 iramwira sawa umewarika yetu tufanye nini nie ni tuguthaka banyani ngaja kurira riu no akiona mwana ngaja kurira mauna nikataza nicheze ngathaka ngathigarugira muthuri ara kumurugira kana kumuthogothaniria okay tugithie uguo tukaenda mpaka ikafika pahali niari aga hindeo niari aga mira muno thigara na matakataka mangi mutumia waku twandikitwo muhindi ucio mwandikite akinjira atiriri tutumire plan fulani
ya huyu mtu tuone kama atawacha hizi takataka kwa kwade na thibitari hau private mathiaga ucio muhindi akija tuguthie hau twire muhindi ucio etwo ni tugucoka tumutware no athie erwo atiriri mwaga guciara ni undu wa kuria ki mira na kuoga na maji moto to ni thuya mundu me muno agithamba na mai mahiu ni to ndire ndona gwitu guma yani ko magiko guo riu ngigweta ginya mai mahiu nigetha akanio ni ndagitari akanio na ni gucoka tucoke mucie ndimwire riu ri nyuma thibitari na kaida gitari gwa nyindi na gathina we niwe wina thina ai ni ndaigua karorwo ndikumwira thira guthitangana ku na agithie alipoenda akaambia sasa tuko na yeye agikiandikirwo fomu nene we na ndakane thambe na mai mahiu thika kwanja macio ni mari number 1 no ano gako mahiuhia ni ndanoga mundu munene ukira githuki riu ri tulipoambiwa hivyo tugicoka gwituka no nginya tuthie Nyeri General nikafanywa vipimo pia na nitwagithire agigithie agikaura mwagikaga na kuu agigitwara na masufa make na ningithie ngikuria ndekiro nigetha twaje process ya clinic na tulipoanza process ya clinic ni ndirikanaga he kiundu ndekiro we madagitari makiri formula ciao no agahedio daumo hau ni tondu daumire hau na mbu nene muno we ndigũikara muno kliniki yake rĩngĩcoka rĩ rĩu nĩ twakinya nĩ 93 hau ũguo niĩ na itebao nĩ ngwĩkorerwo na kana gakwa gakahĩ na rĩu tũkenja mũtũrĩre hau ndagĩa kana mũthuri rĩ nĩ abutwo rĩngĩ njugu nĩ mtu akulala hapendi kazi ciana nĩ iriaga wa kũmathomithia kana gũthiĩ kũmabanga kũra boarding so ikasemekana sasa no nginya tũcoke Sagana turacoka nyumba ciao ni njiure koguo twaigire gitanda kwa nyina nyina hau aithu twi hau na brother yake hau sisi tukaendelea dai ni mugugika maundu bacio me hau tutigweka undu ucio ndikani twekani andiririkani madakanyetwo ni maundu nginya nda mamwe ndiririkanaga riu ri nitugucoka tuikare ngai amuteithie ningione wira onge wa warimu na aje guthi guthomithagia riu mjini akombore riu kanyumba hau niho twagithii na kana gaka gakwa kana gakwa nako gatuika ma attack ma githuri ma asthmatic na kide no asthmatic so watuika mwana ni hapa na pale hospitali dakika na ile ugonjwa ya kukaushwa twakirera mwana ni gucoka ngiega nda ya kairetu gakeri na njoke ngiega gatatu ka mwana na gakana riu guthukire urasigia gucigia riu tiga gucigia riu tiga ogua arathie nginya thibitari nginya chemist ciothe akauga mwenye atauzia bibi yangu dawa nitamshtaki arenda ciana no wecirie niguo nginya gucirora na nginya mwana akirira hau ndangimuhuti so ugikinya hindi mwe ndagitari ona cio ikiona ati riu akairetu mangai ni kahumithirio na ciana riu tigoguo ungianyonire nginya neti guku maguru ri ngingo ino ni ungianyitirwo tengere nayo kuri ukwenda no mundu ndai hau sawa na ndagitari muthenya umwe akinjira atiri kai tutangibanga atiriri tondu thibitari fulani ino yuma ukumuranga ni rokari na maroka ku family planning cia kwihinga uno uri kyo tangireka tukurugamirire tugwikirire nginya sign ngimuria atia muthuri uyu yeku kinjira hau tukubanga mubango we urware warwara ri woka guku tukwadimite na tuwe agiri ukorwo twarito thibitari nene na ngiona kaundu kabwanga no kega na gikiamura na magi tugikibangana na nginya ndagitari akija we no ugakorwo number 1 no riu ni ithiero ria muthenya ucio wakinya ithiero ri ndacairwo hanina mundu umwe mundu wa mbere akiingira mundu wa mbere waingira na heuga kairetu kange nako getagwo Wangeci na kuri ndiri ona gwe ndrona andu makiruto na tumacera we ngaigwa guoya ngira Wangeci taingira na nithie kahinda no kiria gya guoya Wangeci riu nie guka ngiuma kahinda ndacemania nake agithi kahinda aranjira nie kamwire gaka gakwa ri ingiruto mara ingitigaraki ngamuria ati kuruto mara kaja nduthi wona mara marutetwo mundu egitanda-ini nie reka ndikaigua guo na ningimwira gakwa nikanindi kuruto mara so mimi nilirudi nyumbani mimi sikufungwa wala sikufanywa nini ni ukugia kangi kagotigira hau ngogi nie fertilizer sawa ningogio kangi gagatano na ndagia gagatano ri riu ni guthukire ni turararira ciana imwe ni igeire kwa ciako lakini si ati ana pesa huyu jamaa ni athuri aria riu ndangigura kindu
yani kwanza atimizie mama na si vibaya but sasa unakuta mama ana support mambo ambayo ndirateseka lakini yeye ana support nyina na ndire na thina corona wahote kumusupport tu support wega nona izuothe na arafu ni mundu ure wariri ni mundu ure wakurora family ngima na ni must kule yani unakuta kwa mfano ni aragura kamutu kamwe kangima kara kanini no karario ni andu othe yakurio ni andu ni hakui ciana ciakwa na ciao na andu wao no nyita no ni megucoka moyane na ciari yake mathi makarie mukawa okay so mimi nabaki vile vile nigwaje guthie cie farua niguhurira andu nguo niguthie kurimia mafuti na yani nikapitia we ne ndakinya kana gaka gatano gakinya kindu anga miaka 2 na nuthu ri niguguka mwarimu mwenzake ni aratwara na Saudia na oho he muiretu ungi nake wali Saudia akijura mama Juma wezi taka kwenda Saudia ngimwira mimi naweza taka ni handu ha gukuo ndireciria gukua itikabanga kwire na kuguo kwa ukabute wira no ko ne ndoe ne gukuago koguo ndari kaba gwire na ku handu ha guku na agikijira ni sawa lakini sasa nitakuonyesha mtu anapelekanaga huko ngimwiva ndigenda kumenyeka ni mundu ucio waku ngimwira we hau ndigira nitwakionanire na ucio mwalimu mwenzake okire atiriri ani arenda andu wa wira hari na my cousin akijira atiriri to nake ni onaga ure ndirahera badu akijira atiriri tukuyuria form na your cousin etwike ta yake no ne yaku no miaka tukwamba gutiga riu turayurio na muthuri uyu haha ni aroria atiriri kwani wandiki miaka ya uyu kazini yako ngamwire ni tondu ndiui reke nginya nyambe thie mucie ndemurie kiuga ni sawa haha mwanake uyu wakwa ni arikia study 8 na muthuri ni arauga atiriri we ndangithomithia mwana secondary ye asomeshe mtoto atasoma madrasa na ndamwira gwita thomire cukuru ciana ciakwa no nginya ithome na kiaranjira na niti mbeca ciakwa anga ciaku akiuga wake gutwara ke madrasa tondu na kiarariro cukuru icio cia Somalia ciana cia ndigwa so arenda riu nake amutware otaguo ni kama revenge na ningirikana na undu ucio koguo before tutajitie connection ino ni ndathire gathukuru keho na ngeria na headmaster ndakoretwo tubarua tu ni ndaingirite gatati nyingira headmaster nie mwana wakwa ndirenda athome na nie gahe gatati nyingira gatati kau ri ndiuka ngaruta kiria kinini tukagana na ciana ici ingi ni ndu wa kuria na agitikira ndari na thina no akijuria na mabuku nyingi mwira nie ntamaka no mekuoneka ni maujoere mwana akijura riu ngikoma mabuku ndrona uniform ni yokuona na ne mashua ngimwira atiriri ni tukumenya ura tugwika koguo kijana wakwa athira gicaria ciana iria ciarikitie mbere tukawa tumenunua hiyo uniform na ndikane twarehire mwathani so mwana yakwa akianjia cukuru anja cukuru ri process nona ni anjirie ithere ni akwanjia thuguthugu ciho niko kwao ni gugututhuka kimai na riu ni kuruta twarutaga mai nyumba kwao ni gwatu riu ri ni twararite tukiruta mai nigetha ati makinyihanyihe matiranyiha nake akioya njira agithi Nairobi koguo ithie tugitigwo mucii mwanake uyu wakwa ri akithie Saturday mwakioya nake ara mathomaga nao makira na moke maruta magitinda makiruta nginya utukuma no mai bado ilirudi vile koguo ithie agioka akorire mai mahana uringi atia riu handu hakuria uria kuriri okire ingirite ahurite mwana ni ndaturirwo muno ngituro muno ngimurio rahura mwana niki anjirie ndeto ingi akijira angikorwo mwana ucio tu wake ri kama huyu mtoto ni wangu nitampiga lakini kama si wangu utaniambia venye nitafanya na kai mwana no kuhurwa rahuta na rahurwo uru muno ngimwira nawe unapigo kwa mesimama kwani wewe ni mjinga siuruke akiruga mai ku thiini ki nyumba-ini kiu akiuma nanja riu hau akironda kana coke ku na gwituka tutikamuhe nginya irio kila kitu riu ndanjirie machungu hau riu na itali strong wega gya kuria ringwi gya strong nigetha uthi na kuria riu haha niho uyu ratwara nake njira ati na tondu no nginya ukorwo na passport ri passport utachukua aje huyu mtu utamwondokea aje ndio uende Nairobi ukachukue passport ngimwe ndigũkuonia hatire na njira njega muno riu ni gwajia thuguthugu na mwana ucio riu ndaigatwo na arafu kwena ungi nake athiite agatwara na guku makuyu anga makuyu o nyamu ici cia ciana cia ndigwa endete ciana ithomere ciana cia ndigwa muno cikwa nini sasa ikawa soso nake ni aretana mundu wothe uhikitie ciana ciake tuthie
riu hena ngayano riu akiuga weri ndeguthi ku gwa cucu no nie kuhe tigiti na nake oyo mwana nake ngimuria nake o mwana we guthi kuona no na ni aravizitwo akijira we huyo ni achi riu ni ndaga machunguto ni gwa ginya ndeguthi gwa cucu so tukapanga nikaanza kupanga nguo zangu ndirashiria nguo ciana ndigane nacio gico ngiuga drama kwende matware kuna matige guku kwao nikawacha no giki ni ndikwamba gutiga menya ndirenda guthi Nairobi riu ne gwinuka gwitu riu ndo masagana ndathie gwitu Mwea riu ni tura communicate na uyu agent ngimwera riu ndainuka akijelisa kesho asubuhi upande gari ya Tirum ufanya nini ndahetoka thimu angane my cousin upande ukifika Tirum unipigie ndio kinya Nairobi niguhaisa na ngithie ginya Nairobi riu mara communicate na dereva nikaenda mpaka Nairobi kufika nikamkuta amekaa na tugitwara ofisi tutoka tugethie tukiapply passport nikafanywa kila kitu nikarudi akijana no ginya riu akugira witwe mwega ucoke tondu kwi maundu matigarite so na ikawa hivyo nilipomaliziwa nikarudi tena Kiamanyeki kuitwa Kiamanyeki niliporudi sasa akawa anapiga simu nyingi sana ndiamoyagira thimu ari brother yake akitwika brother yake ndio ananipigia nini mama Juma rudi nyumbani ngema mimi sina shida lakini kwanza tuongelelea atasomesha mtoto akiwa ni guthomithia ugo ni bugire uga na kanwa na ndagicokire na ndacoka ri ni ho riu gucoka riu tuke tondu fomu ino no nginya isaino ni imam na icoke isaino ni sifu riu haha ni ngwaje kumwira atiriri angiko ni urenda njikare guku gwaku ri ndwike ogwo ndureke thi wira tondu kuria ndathie aruma matithianie ni nguthie na ni nguhota tuke twake nyumba ni agwitikira ni egwe hau ni mwetire handu agutura haha hai na nasa mimi nimeamua tukae na wewe siwache niende ile pesa tutapata tununue kiwanja na tujenge akiona hau angane wega ona ni wega ri na tukirikanira na fomu ikireho na agisaina riu remo agent ngimwira atiri ai mundu nitetikira riu kwa guiurie fomu igire tondu maikazi no nake no ende guthie na angwirika jazo kila kitu riu agisaini wega muno akihura ginya muhuri wa muthigiti na agicoka agitwarira sipo niko ingirana uguo kuraingirana passport ni yumire ana ndeikarire muno hindo twoyagiro passport ni koero na riu ni gwacoka gwatuika thie ngiko medical weka medical igire ngiko ya mbere ngicoka riu ngirwo riu ni gucoka yume yake ri ni wetwaraga mundu ngicoka ngito yake ri na ngithie ngikwo na riu after kindo 2 days gwituka thabari ndi nayo thimu ikihurwo ni nguthie ni ndiurie siririe wile hai bibi yangu ezipelekwa pahali utakaa hapa watoto sijui nini ngimwera tazikiriria ngwire ni guthi no ndirathie ngihurira agent ngimwira mundu wakuga ndiguthie akijera kaundu kanini nduhorere akimuhurira amuhurira kimwati sasa bibi yako ako tayari unajua safari yake ndege yake ni usiku akiuga hapana bibi yangu ezienda agent akimwira ina shida wewe tayarisha agreete utushokerie tiko na mukaguo eni kama sivyo umenye uri ogwika wena mukaguo no kuingira jera na ningimwira ni jera ndiraingira no guthi ni ndira yes akiwa sasa sijui ningemwira badala ya kushinda ukivutana na watu siwache tu niende miezi hii itatu ndamwira ni itatu alafu nirudi nikaza thire wao ikoro weriha na nogo gwagithire nigucoka nyume na thie nginya airport ajirage njoke ni ugwaja njoke ngimwani adona tadamerio kinya mukingi adere gwingira na ndiagithi mutajati uguo ugithie nie ngithie na ngikinya wira na ngaje wira kwa kinya kendo mieri 3 ri ni akuheo namba gwitie namba ya munyandiki eni amathumbure muno na thumbure ofisi muno riu ni ndahurirwo muthenya umwe ni ofisi ngirwo riu hara cia kinya sa muno nginya coke Kenya ni reke ndikaigua uguo ukimera asa ndiacoka ngemera ni mimi nirudi bwana kwacha tusumbua sasa itakuwa aje hapa ofisini hatupatii amani ngimwera tathikiriria ngwire ni uraitareka ni kuinuka ngwe itekuinuka mdosi nake akirwo akiuka akijira tena sababu muthuri waku ni watarenda urute wira ri tugwika atia ngimwira ni watarenda no ni ndirakienda ni ndiraruta wira ngikimwira atiri ngikoro hena thina gwikara guku gwaku ni ndi na thina handu hothe no ngwire no ndiuragira handu hothe to nginya kama unitaki icoki na madam akiona ni ndirenda
my agent nao makijua riu urenda atia ngimwera riu githe nde hau githe tikumugia aramugia ikayura mukwenda nake na niho riu matwarani riu agitiro borithi akawa me stop. So mimi nikaendelea na kazi, nikafanya kazi kitu mwaka mmoja. Nilipofanya kazi mwaka mmoja na nusu. Nĩũramũikĩria mbeca? Gogi ndakandoi. Jamba ya thondeka kwao mwana nĩ agathii cukuru ndegũthii cukuru. Mbeca nĩwe ũraikĩria? Ndani no ngi wa gutumira ndani ndo ginya akamti ndo kuga ate riu ndirerwa anga mtoto shule agagera ndo mwana ginya ndathiaga cukuru niho riu gwiro my cousin ajire Kikuzo mimi nakwambia utakuja kulia baadaye huyu mtu unatumia pesa mpaka mtoto wako ana shule niho twa my cousin hindo ni athomithagia Wang'uru niho twajirie nake na agithia ki connect mwana mwiyatebere na mwana akigira boarding nigagithoma ugu na mathina mako niho riu gucoka njuke gatarikite kindu form 4 nigucoka njuke ndacoka muthuri ni egukienda njoke na nigikimwira orira wonire ndahura frame no go twatigani ndaribangite na horo ucio gigithirira hau ndoka ndaikara moya kindu nikaka ndokite ndacokete muci 2014 so kore nego kwirete de kore mwako mona ndu nego ndarutire wira nigucoka nyone andu akunjanura na njure me ure kuko mutuko arutaga wira ni nego tini DX ndukangue oro uguo urora niki okay reke gwire kore andu kaingi moraga ni undu wa riri ringi mucara ni munini kana ni urateso na angĩ nĩmakiuraga ni undu wa mung'endo na angĩ nĩmakiuraga ni undu wa mwiri ni kuringanaga wora kore andu nimanyotaga muno kore andu nimanyotaga ngakiri o munini ona ni ngiora ndioraga ni undu wondu ucio tondu ni andirwo ni mundurume na irwo ni mutumia wa Murang'a na ngigithie tukianjia wira na ngiruta wira no thina uria ukoragwo kuu ni atiriri uwezi kule umetoroka ndukuite document on emwe kibande gya kuu nduri ona passport nduri kwoguo no nginya ukorwo withi wa mundu fulani aria riu meku tondu kuri atumia matura ku kana arume kaingi marutaga wira wa nja no nginya ucagure kindu kumwe nginya tondu mbeca riu urigitumaga atia koguo na kuhika no uhike ni ukuhika ni ukuhika riu ni ndaikara ndikwamba kuhika na ndikwenda ona ndikwamba kwinyitithania na mundu riu ndithe wa mutumia uyu riu nake ngiona nake na maundu maingi uyu ona ni agutwendia tutekwenda riu nyenjo giake urenderirio ria mbere uige na kuu unajua kuna wengine tiothe kwio makorago na maundu matiriri we aroya iretu akamatwara wira ucio sawa kuri aroya iretu na agakorwo bweti wira aramatwara kuri aria aramatwarira twanyita so mimi tukakana msana mwingine tukaambiana tutingekombora kanyumba gaitu nitugukombora kanyumba gaitu na twibage kanyumba gathaka we no riu ri mbeca turitumaga atia au online we tukumenyana na andu riu mundu ria riu ari gucurikagira agizwo gutwarira mbeca na no tugutunyo tondu riu we ndwi na wiki riu ndwi ni ukumuhe mbeca ona age gutuma irio mutumire atume kwao na tugige survive uguo no Ngai agicokiria agitunyitithanio na andu wega aria magituteithagia wega riu ugakora mbeca ni irakinyira family no ni kai cia goitia kinyagira family no ti ucio waria ciaria guku na riu niho hakinyire handu Uhuru akiuga King akiuga atiriri Uhuru agire mikora ya gwake niho riu gwatuikire watu wajisalimishe kuri ara majisalimishe ni ndiguenda nilijisalimisha nikaenda kukaa airport nithe twarehagirwo etagwo Mohamed Ome na Amina Mai airport mini embassy twakomaga nyeki-ini ta guku tukiwa watu wengi sana kitu 800 andu 800 so ikuguo riu twakomaga nyeki-ini so tukasurvive hivyo ni ngira he muhindi wari kuona ni mzaliwa wa Kenya na ria tuteithagia muno koguo akiuga mundu urenda guthie wira ecaririe tigiti tono nginya ecaririe tigiti urite aniambie ni mpatie marua ya gukorwa atiriri no ukire hau embassy uthie wira na ndunyito ni borithi na uguo no guo twagikire ni ngimurenda wira na ngithigia njia wira no mucindire inukaga ku embassy ngikiruta wira kindu mieri 6 ni ria ndonie ni ndaigania tigiti ri arafu riu ku twathia kuoyo irero ri ni kwari na kiha kiingi muno ni tondu kuria twagirwo irero ni njera riu guku muroero irero ni guku
arabu guku ni ku andu mahingirwo riu ni uraigwa ku andu makirira makiuga anga uthie gwitu anga kumoro anga ku anga Murang'a uge anga ona turi hena kiimba riu tutiramona ni thauti turaigwa so ndu cio ni wanjikirire kieha muno tondu ni kwahurago thimu ndoci waku ni angiahurirwo thimu hahoro irere no ngi ni angiugire ni wamuire naguo ni wamuire ni ukuingirio njera iyo so no Ngai ni mwega ni ndingiririo na ngikirutiro temporary passport na ngituika ni nguinuka na ni ngiinuka ngicoka Kenya ndacoka Kenya ri ndoka ndajia kwendia nguo au mitumba nikauza o hau mitumba-ini ri ne hari ona mundu riu haha nguo ringi ni kurire hena mundu roka ni aranjikirira ngonia no ni ndiramenya kire yake akanjikirira ngari na thia na ngari so tukaenda hivyo mara ya mwisho ndio akaniambia benya natakaga nikiendaga ni arenda mutumia Newe wina ciana ithano. Gutiri undu atoi. Okay. Gutiri ndiramwira ndwe ndamwira atigane nani. Ndiamwira icio. Ona ndiamwiraga ithano, ndamwiraga ici. Kuva ni kwira thira ndera thagira. Riu ri ni akunjira hatire na thina ciana ni kirathimo. So ni muthuri mwega ni akona Ngai. Ithano. Ana ndari na thina nacio. Na muri mwana kio wakwa form 4 kabla sinakwambia nilirudi kabla hajamaliza. Ni akwaja kuongia ni akwaja wanake. Agie no riu ginya na hindi yo riu ndari muru ndari ndaingiritwo ni ngoma ginya kiongo riu ngamwiraga riu ranyara tondu ni ndire muthuri ngamwiranagia maundu maingi muno riu nake uyu ri ni anja kuingirira muthuri uyu kuhikia wa keri ni ambia kuingirira mwanake kumuingirira atiriri kia wega muno ni aguka riu ni akwanja gukaga mucie tondu njiguira ginya tangeire depression ni tondu unatoa pesa ugakora mwana ni akwiraga ndariki ni umugurire wakora kuigire hau na marua na ginya ngweri ukumugurire cia cukuru wakora kuigire hau riu muthuri ni ambia kuingirira ni ekwaria na mwanake na mwanake agire mwanake ni ekwagira na arikie form 4 no ni ndirakimwira atiri undu wa mbere ithu tutihikagio ni andu ki matari ithiramu akanjira iyo aina cinda iyo na hindi yo ni aritega keki asa ndigitikira riu ndira kiguoya gia kiundu nga riu ndigitikira na riu niguo kaga Ramadhani ngimwira riu kwanza ni Ramadhani nditucio tukanjire urekera Ramadhani ithire ndukanagarie na akiuga hatiri na thina ana tukaendelea hivyo ni atasilimu ni agwitikira guthirimithio nigetha kuhikia no ndirarikana kiundu kiria kia muthuri ora wa mami to twakinya kuria ni agarurukire na akingemuria sasa una silimu ndio nioe au urudi Richard akinjira hapana mimi niko tayari kwa vyovyote ni aguthirimithio na agenjire kuria ngumutwara na athia tuike muithiramu na arumirire wega muno na ni gugucoka kugie oho tugitwara noro uguo ri riu ni athirimithio reci ati niguo horo kwanjia ni ndingitikira ni gucoka riu kugie na riri uhiki wa my brother uhiki wa my brother ni eguka na my brother anyitene na mutumia wake na akianjiri atiriri kai tutangika uguo tunyitithanio ro haha iyo handu ha ngarama ingi which is okay no tondu ni anyonagia wendo muno na ciana ciakwa gucionia wendo ri ni ngikora ni ndamwira ni sawa ina cida undu rakwendera ciana na ithe ndacienda ni mukunyithanio muthenya ucio tukunyitithanio muno kwenda mohiki riu Meri no unajua kwetu hatufanyi ukiwa uwezo wako ndio unakufanyisha nini ukiwa ndio una hoto ni wikaga tu ucio wa ndwana uguo na tukamalizia hapo na Maasai ni magigikirwo ndi brother yako agicaina mwene na wacaina mwene uyu mari kero na ithe ntwanjio ndungi riu ni twagicaina riu na mwana kio wako nake akirehe thina ni ukaretwo macoka akirwa atiri ni mwari wa maitu ati unajua mama yako ameolewa ati akiuria kuolewa wewe unaongea nini akirwa ameolewa ni harakana riu nake hasa ndikio alikuwa ananiletea huyo mtu angasijui nini okay tukapelekana hivyo riu gioka ngekiro ngemwira riu ni ndahika tuahika nwanyita na tukia riu ni twa move on ni ndage muthuri ni muthuri ni akondwara kwao ni ngutwarwo na ambire kundwara gwa tata wao ria umarerete nyina akua na agicoka riu akindwara kuri baba wao na ngituika wa gwitikirika ni ndetikirika o hau ngitikirika ri itikirika
haya gagatandatu riu ni goka riu ndaigua ningienda kana biu nie kwanja ndaroraga mwana ucio maitho mangi mehome na ugeci urenda kugiota gake ngienda mbutu icio ni gutiro ndungiendaga ugikigia kana riu ningugia ndana riu ningi ndwaro kwao na baba wao riu atuike riu ni ekunjira riu haha hari ari niho goka wake na ciana ciaku na no riu guku ri ciana icio ciaku no nginya tucigure na mburi ngiririkana gwi kundu andu tumaguritwo na mburi gicoka ngihikio brother ya mwanake akinjira atiriri akinjira ko ni uramenya ati ndugikara na my brother ndugetikire uguo rero ni baba na ngiona by the way tondu harendeka nginya njenje ciana maritwa na ndi soso ni ajiraga ndukana cenje ciana maritwa na ngikorwo mundu ucio muru atia no unine ciana koguo kaundu kau ngiona etikirire na rira itetikirire ni tugucoka ni nguikara njoke ngie kana gakwa gakairitu kana gathaka muno na njoke riu no turathie wega na muthundu twi sawa sawa ndeire ciana ni ucoka ona abuto wira thia etha nginya mawira ma migunda matubesa turiona makoya ciana gatwara kundu ngai nitwagitwara uguo lakini sasa nikaona kuna pali ilifika ni ari na mutumia no ni ajirete atiri ni matiganire na anko yake akajira ni matiganire na nikadhibitisha ile mutumia ni ekwaje kibeberi ndo mbere mwanake ari munini kugira na mutigite na miaka eno mutumia ni ekwaje kibeberi ni hajia fujo ni mutumia ni aja kurehe fujo guku akaido ciake ni ciakuirwo na mwanake akamuhura igatuika ni police case ugiona isaja maici ni maundu madi hotana namo koguo ngimenya atiri ngithi ndikona ka passport Maana kwa nake ni aja kunywa urupio. Tujamuria uranywa njohi niki. Si tuliagana uache pombe. Akija unajua pombe nilifundishwa na babu yangu. Leo ndio no gioka godigiria njohi. Ukiwa tuka discouraged. Leo ndio na. Muthiri wa bene menye ni wahika. Leo aya ndogete ko indo kuingi ni kuingi muno ngugi ndogete. Mbere itena hikari ni meguka na mwanake wake. Njoke thutha hanini. Mwanake wakwa ni meguka na ithe idino ya guthija ngona mwanake ena helmet ngacoka ngamwona he kindu akuite utuko ngamuria kanini umekuja usiku na uko umeniambia riu aranyonio ngamuria ni nduranyonia aja baba ngimuria turuga atia akijira baba ni ndaiguire ta ngogumo ni ngoma muthuri agoka aruta igoti anda gucira atana cio ngamwira wi shukisha hasa na hangi vitu makoti kwa watu na hata ujui ni kwa nani akijana gwake na ciana ciake ngemwira hoi ngai mwathani riu ngira mwanake unaona wewe na babako ogwo muoka tokeni nje tokeni mwende mwanake akigera kuja hapana sio hivyo mama ngimwate ndu wamenya wega kisanga riu ndirenda wikare haha nguhe uhoro wega baba wanywe haha hatari musene na ngimwira ndikwiraga ni ndakwirite ndihende ngenda uhoro wa thoguo uri kana ri akija mtu samehe na ngimwira sasa ukiendelea riu nae ngukuruta ithabu-ini ria muturire wakwa niho riu ngikiuga mwanake yake aja kwira hapo baba ulikosea akisema si mambo uongelelewa na inaisha gemerasa hatiri uhoro wa kuongelelewa riu wega ni atiriri riu ndeto gitungira ongerera mwenja alafu ajire na nyama ile cize njago na kuria riu na kinuku kiigana uguo riu arenda nduge ngamuria thita nie njukire nduge yani aje kuruga hapana hiyo ni kitu haiwezekani riu onywe na kanyama kanyu ona maundu manyu magara ngicoka kiuga ati na tonyo tuko muno ai reke ndimere mathi kwa my cousin ngimwira fanya hivi juma beba huyo kijana wako baba yako mwenda wapi mpaka kwa anko yako akiugire we uguo mwamena ni ndiguthi kurara kwanyu koguo mundu anyitire thabari kuma Gruvani na akona pikipiki mpaka wapi Sagana riu ni ndenda ngonyito nikia ngugi tondu mwana uyu maumire na ithe mucie na mundu acoka thabari acoka utuko riu ngeja kuya mundu ucio ni angionera uru farali na maumire na mwana ako tiko tuma kiria kimwe wake kindu thaa 10 ngihurira muru wa nyina ngimuria akijuria ni aje kwani watu walikuja wewe ukabaki na tulijua mnakuja pamoja ngimwira walifika unajiendile ndeto ingi yake ukijua iko sawa ngiuga ni uguo uhoro ucio ngikirenga ni hori uguo keriu tuthie na mbere riu ni atena uma ngimwira atiriri akijuria atiriri uko tayari nio ngimwira na nikiwa na uwezo haki nitakusimamia na gunia ya mchele akijira uko no hakika ngimwira ndino hoti ngikuria ginya ng'ombe nyone ni wagia mutumia tondu ni gutihinde gacoka gwaku na akijira atire na wewe ukiolewa utaniita ngimwe ukitaka nikuite bora usije kuvuruga nitakuita
na tukirikania uguo na tukirikanira uguo athie we itahikite we ni ahikanitie akihikania ni areheirwo mutumia na agikihikania tutari turahikania ni magitigana rĩu hatu kuhikania ningi riu ahiki ungi na ithuĩ guku no turagithie wega maundu no mega na mpaka riu hau twagikinyire ni mwambia ni kunywa njohi ni anja kunywa njohi na mecirio coke na kuria riu nie ndogwa ndina passport ha ni kwamba ndimithamie ndimitware kwa my friend ikare ku tondo ni hata kumioya ngicoka ngithie ngeja process na wituika ni kwa kinya muthenya riu uyu ndamwiraga ngimwira ati hai ndeto na ruai Nairobi akijua kufanya nini ngimwira ai mimi nasikia kama nimeitwa job akijira you mean ulikuwa ni wache nake areciria ati ndatigire uria ni undu wa guthie akijira yani ulikuwa ni wache ngimwira hapana sikuwa ni kuacha mimi hapana si ni kazi naenda na juu sai yuko job siwache tusaidiane juu ya kulea watoto akijira ni sawa agikenyumagaria na niĩ ngĩkĩhaica ndege ugithie ngithie kundu gwetagwo Bahrain ndathi kundu gwetagwo Bahrain ri mundu riu ndamuhurira okay mwana niwe ndatigeire ngimwira mwana ucio mutwarire mami riu ni athiaga koya kana agatinda nako muthenya agacoka acokio tuku tugiikara ngirwo nginya iundu iria arakinywaga koma bara ni ndaimagine ningi ndirithanagio na indo ta icio ngikimwira riu uri ogwika mundu wakwa riu mwana ucio ndugacoka guthi kumugira na ndaigua ni uramugira ri nitakuripoti tondu mwana wa muiritu uramugira wake na kana kanini so akaona uoga akaka akarudi nadhani wakarudiana na bibi hivyo akarudia finally agicoka ngigwe ni agirwo ni andu tondu ni athukanire biu na ni ngigithie na mbere na muturire ngithie ngiruta wira miaka 2 hapana kabla nikiwa na wiki moja nikiwa job mwanake ucio wakwa mukuru ni ahurirwo na gitunyo kifikifi na ni ahuritwo uru no amuhura ahuritwo timenya gora hathire no ari muhure ni vamiwa yani okay ni mikora ne alivamiwa na akatupwa unaona oduri wo ikaine ni gukua no brother ya ithere akihurira thimu kiundu kiria ahurire na kio thimu ahurire na kiundu kiuru muno akijera ati sasa uko wapi ngimwira si unajua kwenye nilienda akijera unajua Juma ni kama hata survive jamaa hata kana jienda achopa hali kako kitu kio nikiamakirie muno ni ndeigwirire thibitari ndakorire ngikirwo mai na ngigwituka pressure yakwa ni haica muno na au ni hodajire process ya kunyuaga dawa cia pressure gituika riu ni aja kugia until now ndiri agicoka thutha. So nikafanya miaka yangu 2 nikamaliza mwana ni agucoka thondekwo na ithe ni agucoka mamugire tondu ni hegucoka umo thutha thibitari ni andu marenda kumurikiria tondu ni amamenyete na riu gugituika ndagitari akiuga haha hena hatari koguo ithe agioka makimwoya makimutwara na kusagana ngiruta miaka yakwa iri haria thiragira nigetha riu nyinuke ri corona kwa ikiingira koguo ndikuinuka ngikontinue mwaka ungi mugima niguo ndacokire ngiuka mucii ndoka mucii ngikara mieri 2 nikarudi tena job ukoko kwa huyo mama ndirio murwaru bado no tondu rumenya ndingithi kundu kungi andu ni maranjira we uracoka kuu na niguo gutare mbeca ke utangithi Katala no matiramenya riu thina ura ndina guthie kundu no ni ara ku understand tondu ni ona ndarwarira gwake so ni ngithio na mbere na kuruta wira ku ndathi na mbere na kuruta wira ku ni ndagumirwo ni maundu maingi muno maundu maingi biu itekumenya niki kirathi na mbere ni maundu mariku macio uragerera hindi iyo ngwamba ngere maundu mariri mwanake uyu riu ni ahonire riu ni ndamoithiria passport ni ndirenda thie ni ndanje gukonwo mirimo niyo ni erundikirira no nayo ni pressure ni nda form kiria ni nderundi na thina wa ngoro amikiha imepanuka ndatuika riu ndinginywa kindu nginya mai nginywa ndaira no nimeanza kutumia dawa za ulcers na riu nyida alafu ndatuika riu mai agent nao ni magona wega fiyo nimekoniwa vizuri sana lakini hapa sijui ni nini inaendelea kamwana gakwa gakerere na akinya form 2 mutumia uria ninge ni ahikio mutumia gatatu ni ithe nake athie cukuru die ni ateuga mwana igato rucia na ngani ndu wa kugerera maundu maingi ugakora mwana kiocio akiuga ona ndeguthoma akijera mima musico we nyingiria kosi ndamuingiria wa thitima na kwa thoma nga mieri igano na jadikari he mbeca ringi haya uyu wangi wa gatatu nake the same ni akinya form 2 nake mwalimu ni amurega na agwakifua tondu ndiciritie mwana ni wakire na mahitia mwalimu akiuga ndegwikara na mwana utari na aciari tondu nginya ithe ona agito cukuru ndathiaga na ni ndirikuo
nĩ ndagũmĩrwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ ndĩrarĩrio kĩroho lakini sijui kiroho atia atĩrĩrĩ unakuta kwa mfano nĩ ũteng'eririo kĩndũ kĩroto-inĩ no ũrakorwo ũraumĩrĩra kanitha-inĩ rĩu ngarigagwo rĩu wambia kũrota iroto bani ngarigagwo atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrarota nginya ngĩũra njĩra na kĩroto kĩu ndarota mĩaka mĩingĩ mũno no sijui ni nini mimi nĩ ngũcoka oho nĩ ngũingĩra group ĩho ya mutangathi munene muno ndikukimugweta ritwa ni ngukwira baadaye na ndaingira ni wari admin na ndaingira ku ri gwika video ge gucamba muno hindi andu mathiaga atumia makata kuona tutuku magathi makoragwo leo ni ka video githe gatia samba zo ma video ini ma group ini no urakona na ni ndigukiona ni ngambie kuoto group ino no ni muithiramu leo reka yodo cianjie na leo majini leo arenda kuruta ando sacrifice aratutumira indo ta icio atia leo ni ndari na account igiri leo oyo mo admin re ni ngithi kuingira group gikora haiya ngurirwo remove guy gimaka ngiuria kaideka atia leo ndona andu kuria marandika ngi marumanire manumirwo ma nake muiretu ungi na ni ngeria muiretu ungi akenyingira akinjuria atiriri ngai unajua umetolewa nikamwambia nimetolewa nimeona nimeblokiwa but niko na ingine akija sawa wetu lia leo nikuingiriria kimoria atiriri ni mwehia ndio wewe hau thiini ndio group ine ne ndirona ni makwaja nguyo nimetwo makurutana ria main no hewe na kangi ni gasundo wewe mjaja no riu hindi no ri ndina matuko ya maingi ndina ungoma muingi bado yani mahasira mengi kiundu ndina matuko ya maingi muno si mtu wa yani niko na mambo mingi so niguo riu mwire tu cianjeriria amoriria atiriri ni mwehia tondu wariri ni muithiramu arari group ni ya Kristo badala mumushike mutue niki kiratumite areho aha ni Ngai hata mungemwambia makosa yake so arauga gwe nake no kurumu ararumo oho ri he admin ungi bado nake akoragwo America ucio akiuga atiriri njaririai wa ngeci mumwire ni ndiramwetha to ndirona ku ngirite o haha nigwa madam agikinjira ni ngukimuhe namba yaku agucarie na nie ngithie ngimwika ati ngigwa hai nigwa ahurire kindu kwari kindu thaa 5 na dakika ciganona akinjuria akinjira ngimwira Ngai ona mutingira kirekire ndimwire pole ni ndu wa kuhita mundu handu na ndukimwire gitumi akinjira no ni urahetie ngamwira nogo nigo ndirendaga kwirwo nona ndio to solve lakini hivyo kunitoa akija okay haina shida akinjira we ni anani understand juu ya kwenye nimetoka kwa hivyo luka video kwa nika atumira kakora na maundu maingi muno akijura no wenda unaweza kubali kumpokea Yesu niona diarire maligu nitadetereire ukiwa we tikire Yesu na unajua mimi nilikuwa mpinga Kristo no hivyo ni nginya mundu twagiorata nake Facebook na nikuchat wewe ukiniambia unanitaka kunioa mpaka wewe Muislamu mpaka sasa kuna wa Waislamu Mungu awasaidie leo ule nie ne kujira nona hau hoyagira tori ndakiri na hada ndahoyagira kamugeka kagutigana na kona weherere hau uturie maru handu hangi na noguo ndagikire no gikihonoka nie ngihonoka na ngitikira Jesu ngogi kiroto kira gukwira ndarota giakura njira ri ni gigucenjia riu ni ngurota ningio kiroto kiu no riu ngurota ini njia iko na mama wawili bibi na bwana mwanaume na mwanamke ino ngina twana twa cukuru ni ngurugamo haha handu njire ciana atiri njuye ciana ici ingi cie thutha atiriri nyinyi mnapitaga njia gani ndio mfike kule kwenu Gurba nego drama makanjira tunapitiaga ile iko na watoto ngimara sio iko na watu wazima hapana nyingi nyita safari hiyo nigo ginya gyo muthi ndarota kiroto kiu na before haure na ni ndirauga thiramu matihoyaga Ngai na ndirauga matiwe Ngai no kila mtu ana mwito wake watu kwanza wanielewe hiyo juu kuna vita mingi sana mimi kila mtu ana mwito wake na to nginya gwika tondu inywe jigwa kiuga we Catholic mtu ikinyuothe Catholic hakuna so mimi sasa nikaanza hiyo process ya nini ya kuokoka haha mbere yore nie ndiakomaga ngugi niki na ni Diego ni ithiramu majikaga uguo but nikiwa wakati nilikuwa hapo mimi nilikuwa napitiwa na mambo mingi sana nigukomona ni nyamu cia mithemba mingi nyamu cio kacia koma nawe atia nyamu cigo katiriri unakuta tu wewe umelala ukona hiyo kiga kiu kia nyamu hiyo okay haita kuingia yote utakuta kuna mtu anakuja ajifananisha na huyo ex utakuta mara nimekalio ni kitu hapa siwezi hata kupumua so nikapitia tu nitanya mutairi ko ni wakinya jogu hena jogu wana koma nayo
no rĩu ũndũ wa ajabu nĩ atĩrĩrĩ, okay, reke nyambe thereria andũ haha atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ ma husband spirit kwĩkorwo na maũndũ merĩ. Kwĩna andũ makomagwo nao na makarĩkĩrio nĩ nyamũ icio. Mimi hapana, ilikuwa inalala na mimi o haha yakinya climax anachomoka anaenda igaita nja. Ona ndiye kana itaga ndaitaga ni arumagirira we. Sasa ni kindu kira nguigwa riu ninge ni ndatiganirio. Na kina murio. Hey, ti kioru. No. Aje haino hogetereire. Tio gwe. Akire warayoro. Reke kwa yoro tondu nyitinaguo. Tondu wana wenda guo ri. Reke kwa guo. Riu njeguana koma nayo. No tugutia ate iragitonya yothe. Ni ile unaona sasa ni spirit. Spirit kiu. Unaona ngite taguo. Ginya kagui. Riu kaguire megucoka manyingire spirit-ine njoru muno ya kwendaga riri nona riu uratigo uhangite riu ngwenja kwetha ma pornography ma indo icio ndikwenda mandu ni ndaingirire mandu ngiona matiranjaka. Riu pornography ri wenda kuona ni cia ya nyamu na mundu icio ni kuri ya ngui na mundu wega ona barathi indo ciothe utire kindu gitari kuu nona ni ngwenja riu icio ni cio wonaga ni ndiu ndenja kwata ko ndaingira kuu na riu ndenja kuingira kuu ri riu ni ngwirorera na njigue wega muno ona gutiri undu ngwika no ni ndiraigua wega mwithithi mukoe lakini mimi sije ni ukugiriria ona ndiri undu ngwika ni ona horeirio wega uguo ndenda kuona nginya muico andire na thina kurendoretio ni mucukani riu ndirenda kurorio mwena wa masturbation umenye riria watigo hangite ri ni wana ni kwethera njira ni ukwenda riri guka ni na riu na tondu ni ndirenda njuke nyambe nginya na kuria kiria Nairobi na ndirakinya ni ugwiceka riu ri ndirenda gwiceka riu gwenda kwirora ukunyoneka ni gugu njigua andu ati ni makinyaga Nairobi merorera ni ndu ukirorera ciothe ni ngurora ciothe jeze nginya andu aria nene muno aria meciega nene biu ndore lakini gutiri undu haroka no lakini naona ayo ingiani no lakini ya mtu na munyama iko sawa ni taena haka undu kareka ni kegega no ni ndaigwa ni thabarĩ-inĩ wega no ndikinya riu ucoka wiki atia riu ni ngwiciria atiriri na tondu njiguaga andu anga ni mekinyagia na ciĩga ciao cia mĩĩrĩ na moko na andu ndureke ngai ai iyo kitu hata ingiani ndurakinya kauga atiri njigua nginya kwi uhoro wa karati anga na cucumber ni ugwetha ni ngugeria muthenya umwe ai njoke nyone ngaigua ndu cia atiri he roho ranjira atiri unajua hii ni chakula unafanya nayo hivi ni ngugire ndukuigua wega muthenya ucio sikurudia tena ndajirie gwiciria atiriri ndakinyirwo ni kindu gia gwiciria ati kwina mundu uroria nginya karati ya kuri ogwa ri na ndarona no ni waganu no ni waganu ai nikaona hapana hiyo kitu nikaona ingiani na maisha yangu ni reke ndiganagia na kwirorera maundu mariku kwagwo ni ri ngai ndatekirire nginya riu masturbation icio sikinyaga sikufika huko ile ya kung'ang'athara no ku ni kwendenda gutwarwo no ngai ni undu wa tha ciake ndarekire so ne gucoka riu hindi no ndahonoka ri ngogi meko nyuma thutha hindi no ndahonoka riu ngiruta wira ri ni ndiraigua biu ta ndewika na gutiri undu wiho no ni ndiraigua ta ndirenda gukinya Nairobi ndikindu kiu ni waki understand ni kazi unafanya lakini unasikia mwili yako ni iko mahaili riu uraigua nginya twatuikire confused uraigua hai heno ndu urathi na mbere no gutie kindu urona ona gutire kindu ati kina kuitafia lakini una feel hivyo ni gucoka riu ndakoma riu guguka miri yo yothe ibange ya ngite ya njogu ya andu nyamu ingi itacimenya ni cia andu miri ibange miri riu ihanite ta handitwo handu riu ni miti riu ni kumera ramera sasa nilikuamka nauliza aje sasa hii ni kitu gani yani kitu mimi naiondoke inarudi kuja kumea kwa shamba but how ri gukoro ni ndingira na riu na mahoya wega biu nake mutungatiri uri riu ndakwiraga ucio admin ucio ri riu nake ni twatuika ni twanyitana ni mwambia kuhoya na aje kuhoera kwi hindi ahoire agithia gikoma thibitari na ngimwaga agicoka ngimuria kai wathira kija we ndaimono iria ciragutengeria ciina hinya ni uramenya ndauma gukuhoera ni ndiragerirwo hana ambulance ngimwira ni ndiui agikinjira ni ukwenda hoye muno tondu wi hatikaine muno na ngugi ni ndahoya
na no riri ndatwika Mukristo ri ndirenda kugweta Jesu tondu Jesu ni wakwa na thina muno mwena uria no Ngai ni ndiramugweta wega no hakinya ha Jesu ngaigua gikumbo no ndakinyira handu riu gugituka riu ngianjia o kahora na guoya ngianjia gutangatha blood of Jesus ngianjia ngikoma ngagweta na reke ngwire ngugi until now ni reke ndimwire ritwa riu ria Jesu ni riri hinya tondu tumundu tu nginya nyamu icio ciokaga riu nona ni kiroka biu ogiuka gukuhiriria ugo ndona rai kuna iteke gikagwa koguo weta ritwa ria Jesu damu ya Yesu watu waache tu kucheza na riu ngiuria atiriri ungikorwo ni ndiraingithia thaa ici kwi thakame ya Jesu ithuĩ tũtũrĩte kuo mutura kuna mutie bata wayo ri no riu urona tutari hakiri inyuĩ na nĩ Kristo ria mugitirite na no ndiraigua ni murauga no murakorwo ni andu aya akiria no murona no na inyuĩ na ni riu ni kahinda kanini no ragweta ritwa ria Jesu ikora ngiona ai reke ndiritumire wega na ni ngithie na mbere na kuritumira wega ngugi na ngugi reke nyonete Ngai ni tondu nginya ona mirimu we hindi yo ari mingiria kwenda nditwo no horo wa ngoro na sasa nikasikia tondu hata nginya kuhumu nikilala hivi singeweza ile nini mpaka niamke nisimame jikio gwe joke ngome na undu ucio ngigwa ni wanjeherera ngituka ru ndiranywa Emprazo before ni kule nikawa tumbo imekuwa sawa ugitigiro ni horo wa pressure na shida ya kuanzia hapa kuteremka uranyo na ngithio ugo no cia ndi mwega muno riu ri nyene ndage survive uguo ndaruta wira ngoka mucii ngacoka turikarona mutumia uria muithira muno ndoi anjiraga ithaa ria kuhoya ria kinya kanjira thiu kahoya ugathi kuhoya Jesu waku ngaturia maruge hoya ngacoka ngauma ndona hakindora haha muno toni arioka hathirire niki riu no ndaranjuria undu na ndakirira nganja nanyi so sasa tukaendelea hivyo nimefanya kazi huko miaka 6 so mara ya mwisho ndio afya ikanilemea ndagitari akiuga riu haha cia kinya ri tondu ndakinya riu niraja pressure niyoka muno iguru na ndagitari auga hau yakinya ni yakinya nginya magana meri mekindu riu ndagitari akinjira riu haha cia kinya reke twambe tuguthime ithimi fulani ndagitari ni eguthima ni ekuja ni eguthima goita athime ini athime anga cholesterol na etagwati eno ingi kidney riu ndagitari na njira ithimi cio guthima ukoya thutha wa thiku ici ngugi kumbe andu na matikwaga ni kurwara ndiranokirie kumenya nona hari agwetire kidney hau agwetera kidney ndathire na hakiri cio nginya nyumba ngithi kuoya resort ndokire kuoya resort na hakiri cio na riu madam wakwa nake ri handu result tondu anjiria tereke nyingire guku kwa massage ma murimu na we utigo haha na muthe we uthi woe result unjeterera hau thimo pressure unjeterere nyiri ndathire ngioya result ngugi si haha niki ndukira ndatunganire nakio ndonire kidney failure ugo niguo ndonire na ndienda kumenya atiriri irauga atia ni ndarwarira hau ngugi ni ndarwara riu ndaiguaga ngoro ni renda gutathura githuri ngaigua kidney turire riu no andikiro kidney failure ndandikiro no ke ata result ndirethomera na ndirenda kumenya ni atia irauga ndirenda kumenya meaning no bara inde kwa hakiri ndekerie kidney riu ni ndaiguire ndwarire kidney ngeigua no ni ya failure kigwa mathesa ngirwo mugikarwara no nduri urathoma riu ndionire hara kiambiriria oguo na ndira ni ndire sira kuna nduri murwaru ndire murwaru ngugi riu ri muthenya nake ndirageria kumwira atiriri niwe ni ndwarire nake aranja atiri ni uthimiro pressure nake ndarasikanithia riu ndagikare madam niguo agicokiria akiuma kuria massage agiuka agikora ni ndi mundu muhote muno akinjuria ke hari ndui ngimwira riu unjiria ngoe resort niki riu unjiria ngoe resort na niguo ni ndi mwirwariru ni kwanja mirimu ira i haha mani ona ndie ngahonera ku riu ni ndaja kubangi mwira ni ndenda kuinuka ureke nyinuke gakwire mucii tondu riu ndeto icio cianjia ni nditu akioya agithoma athoma ri akinjira ni ndarakiona gutakiri undu haha utariirio atiriri ingikorwo kinyite haha na haha ri wi murwaru ungikorwo kinyite yani ni feru imo ungikorwo haha na haha igiri no riu weri thina na wonekana guo ri ni cholesterol na vitamin D na pressure oguo tu we no umwitikie na ti ndagitari riu gugituika no nginya thimo pressure ringi tondu ni haicire muno ngimera ndikwenda kuthimo pressure tondu na thimo iguko iguru niguo tukituika tuikuruke riu kianda tuikuruka na unajua TB bila kupimwa
ngimera ni ndirenda kwamba kuona ndagitari ucio urenda kuheana uhoro wakwa ndirenda kumuona na njire uhoro wa mate kuhitha nigo twathire kwi ndagitari na ngira madam ukire ndukarie tondu ndu yahota kumwira mwire kiria na ndagitari agikirora akinjira cholesterol yaku niyo yoneka na vitamin D na pressure iko juu ngimwira kidney ngimuria atiriri na karatathi gaka gagitongoretie no horo ngi akinjira uriku akija kidney no gotaratho maniki akinjira takire na thina wa kidney na riu haha kidney yaku urerenda ri unywe mai maingi tu uyoshe tu na maji yari na thina iyo ndago mai ajerie no mai ukwenda unywe tu maingi biu na agikinjira uko sawa lakini hizi dawa za cholesterol ni iratuma pressure yaku yuke igo ya batiri riu ngwira riu cholesterol nayo ri na we maanishaga atia akinjira riu kira tugwika hatura kwandikira list ya kwaga kuria indo fulani na tondu rero ndukari indo fulani ngugikura mirire ni mirire ya thi muno ndu mbere gutikoga kirini gutire gatheri riu kure ni makoroni na indo yani tangiguteithia mwiri no gukuibia so ndio nikaambio sasa nyama yote ginya thamaki ireragwo iriagwo sawa na riu gutie kindu nguria riu ngwirwo ndi indo ingiona itarateithia mwiri wakwa so pahali ilifika sasa nikaona gutiri undu ungi onake akijaribu ona ngwendete reke guohore kuohora riu agikinjohora niguo ndagiukire mukindokire mwaka uriku dino katene okire nilifika nini Januari mwaka uyu ni wiki cigana na thiru ningioka ithukia ndakoretwo na wiki cigana ni uratwiruragira wina kuu riu umenya kura ututire TV na YouTube na wifi tikiri cia buri riu kutiko kurora uri othe ngugi areka ni ndona wogetheka ngoria ngoka gutheka ri tondu riu ndoragia ni ngatheka ri riu ciana ciaku ndiramenyire wi mukristiano ndirio kura ni ngucoka ndainuka ri riu ni ndatuika mukristiano ni nguinuka na ndimamenyithia amwe ndikumenyithia othe mami ni ekumenya na agiekia muno na ciana imwe ciakwa imenye na majuria atiriri mamu nifikiria nini uko sawa kweli mam kamera ndi sawa na mami arehete nego haya na muthe nego thie saa ndemwe kanitha ndimatigio hau ndabaja na ne kanitha urathie kamera makauga ngagukaugire kuigwa gutigatuike anga mukristo anga gutikanagie ki kimero cio ni guka na ningi kimwira atiriri ni undu wa mbere ura ndikitie kumenya ri ndira na ruruka tutiri aruruka rumwe no na uguo mekaga ni ndigwika undu wa mbere by the way ngugi soso ni afundithĩtie kaundu kariri aruga kindu agokeria andu akinywa kanyamu agokeria andu na riu kaundu kau ni ndakahiukitie wega muno ndakahiukitie nginya ndathi na kura ndagigatwarire ngimatwara no maiko undu ucio ni uramakenia na maingiria kigongona-ini magigo kaundu ni citagwo ngomi ni kuitara ndanga gucigweta riu ri na irio maruga irio ri ukona ni ciaitika riu ngamera atiriri irio citingitikire ko ni mwambire kuhe ene riu ura ndakeigua ni ngitaro ni mutarani muderi na riu undu ucio niguo ndacokire kumenya ngai ni undu muru uguo na hara na hongo kwirite ni ndamerithirio kindu ri nie ngugithia atisagiro maica ni mundu andisagira ngamura nie thondekeirwo riera-ini nie merithitio ngamerithio nginya mbugu nie koguo mundu nie ndawe nie uti mundu unginjika undu ngugi no ndu wa mbere nginya tondu twerito nginya gutire mundu ungi gukuna uguo nie koguo nie ndona muthuri ucio twaikara nake miaka yothe arenda kungona uguo agatiga kungona ngamenya ile kinga inafanya kazi mimi nakwambia nie gutire mundu uri wangona uguo hapana leo unaona direjitia na ile mambo unaona sasa ndio nimeenda nikitubu tondu gutire kindu take gutire ona ngagurwo meige nyumba gwaku gutire ndu ingi guteithia hapana bila Mungu leo we uko wiki cigana leo ni ndani mweri nishamaliza mwezi leo urabanga gwika atia leo nuna misi Saudi riu ni ndirarikanyirie na mithire tondu na miaka yakwa riu ndiragitikiria riu wiku riu ndi mucie ngurubani niki urenda gwika kuo ndire ndamenya ura ngwenda gwika kuo ni tondu ndiri undu hana ndikaire wega no ni njugaga ingiona kaundu ingika ni nyendete serious ni nyendete kurera nguku ni nyendete biashara muthuri waku ni namukorire muthuri uriku uyu wakeri na ndiwe kuri ari no kaire tugaga ko nige kunja ndigatware kwi andu wao kwi aniko yao ikaraga ku na ngamutwara riu anjira riu ucio anyuire akinywa nginya tiri ona ungimuona
Kai ngadiuka mwari angimwona no amwende. Yule wa mbere. Ucio ri niguthi nginya kumuona ta makanida twacokire utuika arata. Niguthi nginya kumuona nake murwaru. Ukite. Ona ti riu tigana no horo yake tucoke riu na thutha ndoka ndoka miaka iri mithiru ri ninguka ni ndu wa ciana maundu maria ciana ciumire ni muthutha ciana ni ndacioera passport ciana ithatu na gutire mwana urathi handu ciana ni ciatuika mugagayo ningwiciria atiriri ndureke ndware ciana ici tondu muthuri ni aragia ciugo cia gukasi muno ndureke ndimutware njigwe na hirio ni muhikanyu no ni go risk ngugi na kwari muthenya wa thiguku yao ngira ciana ndirenda guthie kwanyu ndirenda guthie kwaraniria na baba wanyu na magikena muno makijana ni sawa na ne nguthie kwaja guingira tha imwe kwaini eni meku guingira muthuri ndari kwangania athire kuhoya no mukekuo na kana ni akoretwo agia kana no thutha ici matire nake ni arathie ni kaitu kanini auye ni mzee unaona arathire kuhikio ni rika riako Riu ni ndathia igutuka thirikari kuigire rika riako muthuri wa miaka 65 shwari ri ahikitie mwana wa miaka kibao ri sasa huyo anapelekana wapi shwari ya tondu maragia na kairitu gakwa na kamurega ta oli jaribu na kuja kuolewa na baba mama mwenyewe nywele ilikuwa imesokota kama dread riu ni matiganire kai ku dini no ithiramu yanyu ri yari yanyu ri ketari mihaka kuhikania ti uru ni gutharia ungenda kuhikia na ti uru na ona ungenda kuhikania mutigane rucio hatire na thina borome mwaki halali ubani kuzini unajua maana ya kuzini wewe ni gutharia yes kuku gigutie na thina uhikiana no uhikiana kuringana na uhoti waku Tiuthi uhikiana drama hata kumaheirio ati nio malithia kuhurira nduguo magoka magakuheirio hau hiyo ni dhambi ti uhikiana na nginya ona nginya omwe nduithiranagia ndukinyagia haria kiria makutano asa hiyo riu muthuri amenye ni watukire mu Kristiano ni ona ndie ndiramenya kana ni oi tondu ucio wa ngeni kasi nginya thi ngima ndio kana ni ona ndire na thina na mundu ni ungikorwo andu aitu othe riu ni moiri na othe kwanyu ni ithiramu othe okay ake nyegwire undu mugeni hena muiritu witagwo Tani hena ungi witagwo Tanie na hena kazi mwana wa kazi ni ungiriwa cio ni atatu ona ti atatu ni ana riu ithira aya Kristiano no riu nie gutuika muithiramu ni ndirathukire tondu ni mukuru wa othe kuratuikire nie ni ndirathi kwerekeria andu horu wanyita na riu gakigwa nginya ni ndirerwo ati ni ndiroka kwaria uru wa ithiramu mimi sijaongea ubaya wa Uislamu sijaongea mimi na sijasema haombagi Mungu na mimi sijasema ati wao ndio walikuwa wananirushia vitu unaona mimi hiyo ni mambo ya kiroho na kuria hizo siuma gutire uwi na gutia ndirogira ati kwena muithiramu wokire akinjikiria kindu no lakini nilisema wakati nilikuwa huko nilikuwa na attack lakini wakati nilijua kumuita Yesu Kristo hizo attack ziliniondokea unaona na mimi sijapiga mtu na sijataja mtu na sijasema nini mimi nimeongea tu na digihota gukira rege ngugi na kwena undu uturaga undiaga wanyita taru maundu macio ndirakwira ndageragira ri kwena andu mageragira na matiaragia ndiramenyire thutha uyu kwaja arume ngugi ni maragera ruo runene ni kunyamaza na nyamaza na niho muracoka mukaigwa ati mundu ni eita you right wanyita thimo iria huriirwo ni nyingi anake ni mutumia ona uri ohuriria anga no mwakienda tuhoe atumia riu no kunuma kuria manumite makaigania makoiga atia we ona ndingienda kwirorera ngira mutumia mugima atari hakiri icio ni miario ya guthi kwaria akirugano rwaku hena takire rwa mundu kwaga hadabu itakire hadabu ndiraria waga ni mutheri ningi kiriri atiriri hadabu ri we winayo igutwarite ku na tigo guo maria ndiragerera ri wewe unajua yenye napitia na sasa mimi nikija kuongea hapa ni nini nakusumbua na sio wewe unaambiwa na sio wewe na sijakutaja na ndire wadira ginya cianyu wanyita halafu ri andu ne matigagerere guka kuingira tu video ni ya mundu kwanja kurumana andu amararuma makaruma ginya arwaru ngugi ginya mundu ni murwaru ni mamuru yani Mungu tu awasaidie tu lakini ndiria moigwa mundu agioka kwiaria haha matigaga ikomuruma ni tondu andu ni mageragira ruo no ngikora we nduri wagerera kaundu kau uraigwa ngiaria
tiga kuga atĩ nĩ ndeto cia gũtunga, tiga kuga gũtikoragwo maũndũ ta macio, nĩ ũrĩa wega tarĩ ga gũkora kana ga gũkora mũndũ gũkonie. Ingekupata wewe hungewahi kuongea. Tondũ ngũge nĩ ũndũ pain mũno tondũ ihinda rĩrĩa rĩu ndacokire kwĩmenya rĩ, ũndũ ũcio nĩ ndacokire kũigua wĩna ruo rũnene mũno. Na ndĩrakwĩra tiga nĩ Ngai rĩ, mimi ningekuwa nimejiua. Unaona? Tondũ ũndũ wa mbere ngũge hĩndĩ ĩrĩa wanjia gũtũmĩrwo nĩ manyamũ maya rĩ, ũndũ wa mbere gũtikoragwo kĩhiko. Ndũngĩikaria kĩhiko nĩ tondũ nyamũ ici ciĩ wĩiru. No tora mũndũ rũme ndangĩenda kuona mũndũ mũkake na mũndũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ itigaga mĩrimũ mwĩrĩ wa mũndũ. No anyita nĩ itigaga mĩrimũ. Acio maugaga nĩ metagĩrĩrio nĩ nyamũ icio rĩ. No niĩ ndiĩ lakini walikuwa wananihang tu. Nĩ itigaga mĩrimũ kaigua nginya nĩ irehire mũrimũ mũtumia nĩ arutirwo nyũngũ. No anyita So kama wewe hujai kupitia hiyo, acha tu kuongea tu tafadhali. Ila tu Ngai ndakana gukinyia hau. Ndakana gukinyia. Kwĩna andũ marekĩrwo mahu nginya nĩ indo icio. Yes. Rĩu rĩ. Kristo mũtwanĩte atĩa nake? Kristo tũtwaranĩte nake wega. Na ũndũ ũrĩa njĩraga andũ Ngũgĩ rĩ, ta rĩu niĩ rĩ ndaumire gũkũ Kenya, ndiatuĩkire mũkristo Kenya, ndathiĩ kũndũ kwa Arabu atheri nĩ kũndũ ndĩrathiĩ kũhonokera. Kawa ũtangĩamba wĩikare thĩ wĩyũrie atĩrĩ kaĩ gwathirie atĩa ngĩthiĩ kũhonokera kwa Arabu. Hiyo si kitu nilikuwa nimekaa panga mimi. Ona niĩ ndeciria gũtuĩka mũkristo. Unaona? Lakini unafaa ujiulize aje, umenye bare eno ndikwagĩrĩire uke wanjie kuhura wewe rwana mwene. Wanyita. Mimi hakuna na gutire mundu wahunjĩirie Ngũgĩ akĩnjĩra ndige gũtuĩka Mũithĩramu. Hapana. So Kristo tũtwaranĩte nake wega na njĩkĩire maũndũ mega Ngũgĩ. Nĩ tondũ haha nginyĩte nĩ ũndũ wake. Tiga nĩwe niĩ ndingĩrĩ ho. Ingĩathirire tene tondũ ngoma amũrĩte kũnina. Wanyita. No we gũtunyana. Na before rĩu haha itana kwĩra rĩ nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa rĩrĩ. Wa ngĩũka kũhonoka nĩ ndarehagĩrwo nginya verse Bible ikandĩkwo rũthingo-inĩ. Rĩu nĩ kĩyeke ĩno ciandĩkwo rũthingo kĩhingũke ndareherwo rũthingo-inĩ rĩ before nduĩke Mũithĩramu, before nduĩke Mũkristo. Rĩu ngarigwo ũguo nĩ kuuga atĩa, ndiamenyaga nĩ kuuga atĩa. No ĩno ya mũico nĩgetha haha rĩu ngwĩre ona nderwo nduĩke Mũkristo njĩtĩkĩre Jesũ ndetĩkĩra narua rĩ, hai ndareheirwo verse nyingĩ mũno. No ciareho nyingĩ mũno rĩ ĩrĩa ndanyitire rĩ na ĩrĩa yanyingĩrire rĩ ni verse 2 Efeso 5 verse 8. Nona ĩiga atĩrĩrĩ verse 8. Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Endeni kama watoto wa nuru. Ũguo ĩyo nĩyo ndarehirwo rĩu finally. Nigetha rĩu ũranjĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra Jesũ. No nĩ ndatũraga ndehagĩrwo, no ĩno nĩyo yanyingĩrire wega. Na no ciarehetwo cia nyingĩ no icio itianyingĩrire ĩno nĩ yanyingĩrire. For you are once a darkness but now you are the light in the Lord. Walk as the children of light. Yes. Rĩu ũcio wanyandĩkagĩra nĩ ngoma wanyandĩkagĩra rũthingo-inĩ. Wocinaga ũguo hingũrĩte maitho ũguo. We toro nĩ kĩroto-inĩ. Ona nĩ wakĩnie ni courage mũno. Yes. Ngũgĩ Jesũ nĩ akũra ta njĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ. Imagine kuma nduĩke Mũkristo, ndirĩ niĩ ndaingĩra kanitha. Ndiĩ ndaingĩra kanitha tiga rĩu hĩndĩ ĩyo ndathire mũthenya ũmwe kũu Kĩamanyeki na ile ni tukaimba tukatoka tukaenda. Nimekaa tu huko Warabuni, mimi sina mtu wa kuniguide kuniambia hivi ni unaingia huku YouTube Ngũgĩ nĩ wĩingĩririo kwa gũkonwo. Ona mangonete. Ahunjia meho maoka kana ile basi ingĩ ciho na mĩrũri. Maũkona magĩkwĩra ũrute kĩna na kĩna. Tondũ rĩu kwanja we makoma marĩa wĩnamo kwanja roho wa nakũu rĩ ũrenda kĩgongona kĩnene. He ũndũ ũmwe ngwenda gũgũteithia mũno tondũ no wakĩngora ndĩ Mũkristiano nĩ atĩ Kristo nĩ akwendete mũno na nĩkĩo gatũmire agwĩte na agũtunyane moko-inĩ mau. Kĩndũ kĩmwe ngwenda wende nĩ you seek a personal relationship with God. Na Kristo gũtirĩ kĩndũ etagia nĩgetha atuĩke mwana wake. Rĩu gũtirĩ kĩndũ baba angĩnjĩtie atĩ nĩgetha nduĩke mwana wake. We nĩ ũthiaga gĩkũrutaga. And look for a good church. Wethe kanitha mwega ũrahunjio kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na ũmũmenye. But before kinyĩte hau we no ũhote gwĩthomera kiugo. O ũguo akwandĩkagĩra rĩ. Angĩkorwo nĩ akwandĩkĩra ũguo nĩkĩ gĩgĩtũmaga gũtũmanĩre? Hakuna.
no wagwitire ni yeye. Kwa nini akutumanie? Hiyo haiwezekani. Ni ukoona uko kwina andu kimuno matwire wi Kristiano ni biashara o kanitha-ini ngorute magongona ngorute kini marenda gugubora mbeca ciaku ciothe. Kabisa. So we mjue muombe mwire oguo ranjitire ni ngwenda gukumenya nigetha hote gutwana hamwe nawe. Kabisa. Soma Biblia wirute uguo githome Christian articles uguo na ni ugutwika tondu Ngai ni akwendete muno. Kabisa. Na ngakenera undu ucio. Ndugutikani ndothiaga. Ajire aje guthi kanitha. No heo ya bishop weho witũ nĩ ũkĩmũĩ hakuhĩ na ithuĩ ndika nĩ ũramũmenya nĩ bishop ũtambũrĩkanĩte Majenzi ĩrĩa hakuhĩ na ithuĩ ĩyo nĩyo njiguaga kwenda gũthiĩ no gũkinya gwa Sunday ngaigua ndaremera nĩguo ona hena kũndũ no we ũtuĩke mũgatoreki by the way gũtirĩ na thĩna he kũndũ tũthiaga maho gwĩtagwo Finzentia nĩ kwanja ũndũ ũcio nĩguo ngwendaga gũkũria njũria rĩu ũhoro wĩgiĩ Finzentia prayer house nĩ wa post Facebook rĩu rĩ na ngĩkwandĩkĩra ngĩkũria koragwo ho Friday no nĩ wĩkũ tũthiĩ nawe ndĩrĩ harĩa kĩ ngurubani ni nduke tuthie nawe Finzentia ha nona ha Thika Road utanakinya witeithie ri hau he utanakinya utanaikukira karema ka witeithie Finzentia ni mwena ucio okay riu ndauma Kirinyaga nguga njigwo witeithie ukweta uraya ngari cia Nairobi woya ngari cia Nairobi mbe ndathi Finzentia okay utafundishwa neno la Mungu utasikia watu vile Mungu amewakomboa na ukitoka huko utakuwa na testimony mpya. Wow. Nyenda kaundu na YouTube wethaga preaching cia mũndũ ta Father Anthony nĩ ngũikiria icio ciothe. Yes, nĩ ngoretwo nĩ ndanjirie kuona mũkĩaria na Karo ura wa salon na rĩu ngĩcoka ningĩ ngĩona nĩ wa posti Friday. Lakini nika comment hapo huku nijibu thomaga comment rimwe ni ngode busy ana ngago text ginya na guku gungi guothe mwanya ni ginya TikTok ngigutext ndiathomire menya nilituma tu ikajifunga ngemenya we wangware guku ngugi yake tukona na miaka ingi miguru no nake Ngai no mwihokeku ona Friday ni tugathi nawe ni ngukwira nitakupanga Finzentia is a prayer house na yo toyaga toreki peke yake ni andu ingi andu mathia kuhoya mugabundithio kiugo kia Ngai na mabundithio kiugo kia Ngai mukagia na muthingi mwe kugu turutagwo kindu guturutagwo ciringiro na ki ona muhothi no wendire kwirutira unaenda tu kufundishwa neno la Mungu hidio last Friday turali na retreat tugira ku thaa 2 tukaima 5 every Friday na kuni guguteithĩrĩria muno gukura kugu gutiri kadabra ati ngaroho araigire ngaki ati ngamagongona maki you are just taught to love God and to love Christ na njĩra yothe ũngĩhota he ni kaundu kega na ndakena muno gukinya kuri we ngugi no hana president na doi ndiki ngukoma ngugwetha ndikuone we na mukuru mutwĩroragira muno tondu ni gukire channel ĩyo nyendete muto ni handu he gutheko ni ndihenda ni ndihenda muno riu mundu ndatura ndiriragiria muno makiria ngugi ati kindu kingi o tutheke o sasa nimefurahi. Yes, a very nice place na nigukuonia. Nitafurahi sana. Na nigwenda tuike murata witu, muciĩ witu tutiri arata. Ndio 1 2 3. Mi pia sina marafiki na no nyende muno tuike murata wa gwitu muciĩ. Ona ya gutuika murata wako nyumu sigituika murata waku. Tiko reu. Unajua mimi Kenya kiko mimi sasa ujue mimi ndio firstborn. Na rĩu nĩ tani rĩu gĩkĩ kĩa muciĩ kwoguo kwĩ maũndũ sijui kama naweza guza hiyo ya my sister ma baadaye okay ndakaigeno Jesus ndoka makiugo rĩu Jesu rĩu wambia kumwĩtaga ũguo nĩ mũrango tahingĩtwo wega rĩu nĩ twakĩo gũkũ tũmakĩte ukirera mundu riu ri so thank you very much ni tukwenda gucokia ngatho tondu wa gwitikira gukonoka gutumiriria no ngena Kristo akurehete guku nitonenda guguteithia nigetha agutwe kiria yendaga na ni njui usisikie mtu sasa focus on God alone niwe witagira andu na akamatua and God is going to make you whatever he want to make you na ni ukuona Ngai na njira nene muno nima na gutiri wita oguo riu ri kwa maana zamani mlikuwa wa giza bali sasa mmekuwa wa nuru katika Bwana endeni kama watoto wa nuru. Thank you very much. Muragera gukinyana na mbere kuturikiririe. Ndaigwa ndi mugeni na maundu guku no nginya nyinge ingire gukwa kiasi. Aha. Oh, okay. Ndio hii. Aha.
Nĩ ndũrajethera. Ndĩretha rĩrĩ. My new. Rĩu nĩ ũkwenda kũhika? Niĩ. Okay, namba yakwa nĩ ĩno. Nĩ 011 84 92 398. Iyo nĩyo namba yakwa. 011 8492398. Iyo nĩyo namba yaku. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Saumu Agnes Rashid ndio itatoa. Ithomagwo na mũthuri ũrĩa wa mbere tondũ indo ciothe ithomaga nake. Ni sawa. Thank you so much for coming. Tumeshukuru sana. Na nĩ harĩa tũkota gũteithĩrĩria in your journey ya gũtuĩka kĩu Ngai arenda. Nitashukuru sana. Ndacokia ngatho. He ũndũ tũigĩte tũrĩkĩrĩrie? Harĩ ũndũ ngwenda kuuga. Nyenda kuga atiriri mundu wi hau angikorwo ena garage kana angikorwo no ahote hena kamwana gakwa kendete horo wa garage au ungikorwo wi hau no ukorwo na mashini ama ikitu yote inahusiana na garage unaweza kutusaidia pia watoto wako wako na passport ukawa kuna pahali unaweza wapeleka huko Qatar ama Saudia naweza taka hiyo usaidizi na inaweza furahi ndio no igwa maundu maku mothe ni watwira na mundu wi hau uguo ri ni nyendete biashara serious nyendete kurera nguku so mtu ako hapo yani ungikihutio ni Ngai no hoyo teithio cio thank you nani jogenia gutumanira tondu ri mwihokeku so tugagucokeria ngatho cia manyamo tondu rotwanite hamwe na ithui muthi the story is flowing and a very interesting one na twariki na kuga ati Ngai ni itagira andu ake na ni agwitite na ni joine gugutua kiwenda gugutua na maundu mothe ni mekoro memega tugacokeria ngatho cia manyamo gatukurikana ati werenda gubanga thabari yaku ya guthii kundu guothe urenda fatara guthii andu betagwo Mavo Hill Safaris ni maragubangira thabari yaku either uthii Mombasa either uthii Dubai either uthii kure guothe ukwenda guthii na tundakiru turako introduce gitagwo Musafiri Wallet ni yaku ati no urihage ro kahora aikona menya ni gathi Valentine December kana sorry Valentine next week but one aikona fatara wathii December wathii kodo Masai Mara Dubai kana kure guthii ukenda gucera abia kurihe kahora na nikio si wa Mavo Hill Safaris iragutithiria gwika uguo nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni matuika settled na faina ino yagurikana andu metagwo Foreign Press Kenya marakwe ni hindi ya kuria gucenjia gathimu no wi hau no wende gucenjia gathimu gaku tafadhali cenjia thimu yaku no wacenjia thimu yaku guthi gwa Foreign Press uge gathimu kega ukahota kuoya mbica njega na video njega na uhote na ku-upgrade thimu yaku uthi gwa Foreign Press no gure speaker cia bluetooth no gure kindu gitagwo tablet cia ciana macio mothe wathi gwa Foreign Press macio mothe ni ukorwo gicugurikio na njira nene and faida ni wega gurikane na ngumenyithia atiriri ati thimu yaku ingithuka either ni afatara screen ya afatara earpiece na mouthpiece ni gufatara kindu gitagwo diagnosis wathi gwa Foreign Press na kindu gitagwo phone care na makoko kundu gitagwo Nairobi Bazaar House first floor wa makoko kuni ukorwo ugitaririo na njira ciothe na namba cio cia thimu ni ahetuka hau uguo na tugacokia ngatho cia manya muno thii na wega tugo na getikagire tu na hindi wengi ni njitagwo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ni wega ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja ha maritwa njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hills na ni ngwenda ndimuririkanie riu turorete season ya the love month of February koguo ungikorwo wi hau ni ukwenda gutwara mwendwa waku whether it's your boyfriend or your girlfriend kana ni mutumia waku kana murata kana nginya aciari ni urenda mathie maga celebrate wendo wao o kuria guothe mangigenda guthie ugicerio mwanjie ku make bookings tene niguo tuhote kumubangira uhoro ucio wothe. Asante.